Mwathani nitwagutia na twagucokeria ngatho ni tondu wa wihokeku waku na tondu wa tha ciaku gaturume ka uthingu kigongona kio muthi nitwakwamuriire turithengeragira uthio-ini waku twinyihitie na tondu twatweire mitambo ino ya Barũthi TV Mwathani nikio twagomana haha nigetha tutie tubundithia andu aku na nigetha magutaũkwo na mamenye thiri ciothe cia wega waku na ũrĩa wendete andu makomenye na mamenye njemo na mitego yothe ya mucukani thiini wa ritwa ria Jesu. Ndahotho mwe witu ratuthikiriria kuria guothe aria mohetwo mohore, aria makinyite muico maikambiriria kieru, aria maraigwa matingithi na mbere Jehova mekire hinya na urugamie ngoro ciao ni tondu mwihokeku thiini wa ritwa ria Jesu. Na ithuĩ tũgũkũ studio twehotha moko-inĩ maku Jehova ũtũhũthĩre ta indo ciaku cia wĩra kuogoci na gĩtĩo kĩa rĩtwa rĩaku. Ona mitambo na producer othe Mwathani twaria kuhũthĩrwo niwe ni tondu wa kiugo gĩaku gĩtheru Ngai. Naguo mũthenya wa ũmũthĩ wĩtĩkĩre kwĩgocithia na gwĩtĩithia ni tondu wĩ Ngai na wĩ mwĩhokeku na nĩ wega-inĩ waku Ngai na wa mũrũgwo Jesu Kristo na wa Roho Mũtheru nĩkĩo twahoya na twacokia ngatho. Amen. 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 Hey. Wow, so karibu sana mweleli wa Barũthi wa Thayo TV na karibu sana Bishop Dr. Garuya. Thank you so much. Guku kwa Barũthi wa Thayo TV. Amen. Ona we mweleli haria hothe urerera wi Kenya undu mwe na nja wa bũrũri karibu sana haria hothe ratwirorera uri mwetwe na program ya mwanya muno makiria na to uguo ni program iteukwa ndaihu ningi muno nito tuma haha nitwicoka tuthie handu na tugacokia ngatho ni we twiruragira we turumagirira rubudo rikia kuinanirwo wa Charles Kamondo na ndamuona handu na nijue no aritwa reria ndikure kambe ari tondu amba kwaria nitugure mwana kuhujia tondu niwe nake no muhujia ungi nikuguo muhujia ni twe mu introduce baadaye bawe guoko eni bas nikaikare yo hau tuko tukimukaribisha ihinda rĩake rĩa kinya na no wega hihi gukiuga kuri we ora twamukira tha ici na we ukoretwo ri muturumiriri tugacokia ngatho nyingi muno ni gutwika subscriber witu mumemba witu fan witu ona partner witu haria hothe uri na harika button ni hau kandikitwo join no join hau utwike member na utwike partner witu na uhoro cio gukorwo ri mwega ungenda utwika partner ndurahota ku join na unginyira kwetukira 0712 80 90 89 nigugutariria njirenge ya go partner na ithui akondurahota kuhinya hau handikitwo join. Otherwise sisi tuko sawa na turakiri ha muthenya wa ira na twari ha muthenya wa iyo na tuthiite na mbere wega. Mother's Day ni ya Sunday garirikaniyo wega ati Mother's Day ni ya Sunday tukareke mamwanyu ahetukwo ni offer ya twinayo ya Mother's Day ya mbica 10 ciringi 2000 nikugo ukwaraniria na ithuko tukira namba eno ya 0718 443333 0718 443333 Mother's Day mutumia wothe uretwo mami ucio niwe turahe offer ya thiguku ino ya Mother's Day tugikungwira mami thi yothe muthi wa Sunday tariki 8 Mei ona ithuko kwa Barũthi wa Thayo TV turio party andu re mara teithiriria gukungwira muthenya ucio na njira ya kuheana offer thaka muno makiria ya mbica twakirihia 2000 hari mami wanyu ari mbica 10 koguo ngenda guka ahurwo rucio Saturday umuthi muthenya wa Sunday urihire your mom no directions ya kuheo na nigetha akorwo agiuka guku ningi no murehe ko wi Kenya hura namba ya 0718 443333 matu tutiragithie kwa muthi neto turahingurire Miami Gardens matu iria turigane project ito jeromo no makiria thutha wa kuruta title deeds cia Diapwani hamwe nyoni yagetie buroti igire cia Diapwani pole sana Diapwani ni yathirire na title iroima na site visit ni ya mweri uyu tariki 25 go by 18 turehoka mundu othe ni gukora submitted details ciori yagienda muthire site visit na uri ungimwera title deed na Miami Gardens ndikiri kuona ntongwiko tukihiuka ku muthenya wa umuthi. In fact Miami Gardens ndiri na goro radio 250 size ni 50 by 100 ema 200 hetagwo Kisauni na radio shiringi 250 cash to 8 installment deposit ni 50 icio ingiukari hakwa ihinda ria mieri 3 mundu wa cash araheo mweri umwe akorwo kirikia kuriha no nginya begerere down payment ya 50 ayo ti hega mwacio na mangi maigi tutirikie tabarire no tutakuhinyeirie no ni undu wori okwenda maburi
ndetagie Maina wa Maryland na ari handu benchini etereire 0720203721 0720203721 0720203721 na ugi mu inbox itha ici na wikire ya namba yo hau 721 ugi inbox namba yo WhatsApp ni gwikiria mabuto rio haha na ukihota kuyoera handu. Yes, na ucio kwendaga namba ithathatu ndigakineano tondu ndi ki update namba ithathatu he mundu wakorwa miuga tha ici koguo namba ya Mr. Maina hau no aranirie nake. Riu nigetha ngikaribishe ndungata Pastor Garoia, karibu sana. Mwathani akumio muno. Amen. Tiaka na gutungora tunguhire kuma ira ndia gutigete ogu Onie athiriri goci ndo fasting ndene kade mutungu yo mutungu na he mundu ajira ngai rothi ni aratungwa athiriri no kamera ici ri wa mufundithitio horo wa fasting na riu ni arorera fasting athiriri kamera ici nacio ina gathina tondu riri tiga kugira kamera ndina kigoti niguo nyonekaga tiga kugira kamera gutira kaire thengio no gutungataga tondu ari abo gutungatiri mwena ucio ngi na twagite ngai ni tondu wa wihokeku wako niguo ndamugetegerere muhonoku ndemukore na ngehoka ngai nigete rori witu kana muthikiriria witu na kama igame muoyo ndimwendete muno na wendi wa Kristo na Jesu athi na mbere kumwika maundu mega na tigana ithuĩ tutiũngĩkaga kũhunjia tondũ tũtirĩ andũ tũngĩkĩarageria kana tũkatungatĩra koguo ngai witũ aromũrathima na arĩa othe marathi na mbere kũjoin kanitha wa Kingdom Seekers Online. God bless you so much. Na njũĩ mũthĩ twana receive andũ marenda kũheo membership ya kanitha koguo ngai witũ amũrathime na ngai witũ amwĩke maũndũ mega. Wandũmĩra no gũkũbwandĩra mũndũ witũ secretary witũ na kũhe membership form na makĩria mothe barothi no tũragĩkũra na nyĩrĩ no nginya ngiuga togo kiuga atĩ ũhoro wa YouTube. Yes no ingira wa subscribe then wa YouTube ito ndigara tunyitanira nawe kesho tukwa mothe na Sunday gogona inene muno ria guthathaia ngai na wiki yo turaingira twina crusade inene muno ndio hoka Farothi studio atakuwa live kuma muthenya wa Thursday ndoka kwaraniria na andu ciugo makoretwo makiyuria Ndĩrĩ gatiga gũconfirm atĩ nĩ mandĩrĩ oneka ndĩ mũtungu ikajira tunguhire no tuku no maũndũ macio nĩ mĩrĩ mũrĩ gĩuga atĩ I agree with the pastor who looks bigger today kamera ĩyo setagwo kuo nĩgetha ngonekanaga ndĩ mũtungu ũguo yasetwo mũthĩ igasetagwo kai ndũrore video ya ira kai ndagĩtunguha no mami aranjĩrire atĩrĩrĩ ndakorwo ũtunguhe rĩu ta Farothi icio cia mami witũ oiga andu mami wanyu guthi fasting ri ati ugie mwiri ri ti tugicokerie ngai ngatho tondu wa wihokeku wake so ngai twamwika maundu mega twina ndagika 80 na twenda kuria kiuria kiingi kiuragia andu Farothi muthe tutirahunjia ni kwaraniria tondu andu makinyite andu makeruria atiri niki gituma ngere maundu maya niki twena kamundu haha na ndaro ratio ndamutigita maridi onake ngai no amucereire na tungirora ni mwatwaranire karugendo na kamondo gago ngaigwa mwena ikuru ngahe mugondo wa ayo girigiri ngaigwa enako kiamba kinene kiria aringa beta kiria kia Jesu kia kana ya Galili kuria kundu wetwa maridi dio niki kana ya Galili na maridi cia ringanire no njugi atiriri niki giki giatumaga kamondo ndakagia mugunda kana niki giki giatumire gugatie dika ndune mako ekehea no ohoro na one friend of mine one of friend of mine asherirwo akionaga na asherirwo mugima na arathoma na ararikia cukuru no agithigwo ikakigeranio kia form 4 ri anwarire akiora maitho na agikuja moko maguru mesawa no moko mekunjire wiuria atiriri mundu ndanathi kwa ngoma mundu uyu kwa jari muyuthi wa Kenya Assembly na mundu uyu nendete ngai muno niki giki kia hana uguo na niki giatuma ikari uguo kana ukiyuria atiriri warera mwana wega wa muthomithia na wa muonia njira cia ngai na ndigwa kinya handu aigua ati mwana waku no uiyaga na bunduki ni aigua mwana waku no ukunoya njoi ona nugutha na kerogwe karuta thauti ni aigua no uinaga rwimbo kirabu nginya atwaragwo thibitari nikogo nyoka ngongo ugakora mwitu waku ari mwega niki kiaria kiria kingi ugacoka ugekora atiriri wahikio ni mundu endete ngai wahikio ni mundu mamiranĩtie ngoro na ngai over the sudden mundu uria nĩacenjia atuĩka ngoma maita matatu
gukira uria wa muĩ na uria ndete Ngai athũka na maita matatu. Ugakorwo mwana wari na destiny nene, mwana wari na rũciũ rũnene, mwana wari na kĩrĩro kĩnene kamera mami kana baba ũngĩgathomithia nyingĩre secondary nĩ ngarũgama nawe. No aingĩra secondary form 2 no kĩrũrũ kĩrĩa kĩega, no wendagia bangi, no wĩka maũndũ maya mothe, no atongoragia mũgomo. Ona wewe uri mwana wako ukauga nowe ona Njirũngi akĩrĩ wamenyaga kũrĩa ire, ona Njirũngi nĩ wewe kũrĩa cigagwo, ona ndei yothe nĩ wewe bangi kũrĩa yuma raithi, na nĩ wewe harĩa ũngĩenda kũgĩa mbeca cia naihenya. Mwana wĩciarĩire, mwana ũkarera, mwana ũkarĩithia, mwana ũkamũkinyithia makinya marĩa makinyithagio ma ũngai. Niki wathire no wamwendirie nigetha mwana ũyũ acenjie na ikari ũguo hana na ikari ũguo arĩ na atariĩ ũguo hana. Bũrũri tikuga andũ aciarirwo ta ciana cia itũũra rĩanyu, hatikuga andũ aciarirwo tao. Twarĩ na mũndũ andũ mwathomaga nao tũgĩtũngana nao Kenyatta marehete twana twao tũkĩruta mũtumia ũrĩa ndiĩ kũrĩa athire arĩkuo na he mũkũrinũ twahoire gũkũ na athire kwa kibikiri. Ndenda gwĩka forapu ũtungata nĩ forapu tũtigũcoka gũteithia mũndũ akora ndiuga nĩerie ona nĩtũrarĩtie nake mũthenya ũngĩ ti kwaria he kwaria tondũ twaria nawe mũndũ thaa ici rĩ he mũndũ raire kwa mũganga no mũngĩtũngana nake araia agĩthiĩ makeca tondũ keca itiringanaga. Gũkĩrĩ mũndũ wĩraga andũ me diaspora niĩ nyendagia mĩgũnda na gũtirĩ mĩgũnda nĩrĩo ũrendagia. Agoka akahũrĩrwo haha barothi akoera clip ka barothi karutarehaga mũndũ wao kamũhonjete mũirĩtu ũrĩa njĩrĩte njĩke deliverance wamũrehe gwitũ kanitha-inĩ rĩ tũkĩrĩki kũmwĩkĩra deliverance rĩ ndamuonire ekĩrĩtwo gũkũ rũgano rwa gĩthũngũ nĩo mamũhonjire no itĩrĩ ciao nĩ cia barothi na studio ya barothi no marauga atĩ tũkĩmũhonji aratwĩria na nona no ndina kiwa mũkũrinũ itũ nĩ mũru no nĩ wega tũboro ng'ondu iria ciothe cianagĩra kuma Merabu tũke moke marĩte raini ũguo ahira muothe na nĩngenaga rĩmwe nĩ marĩ haha arĩa othe manage ona Kamondo ndakĩrĩ haha tondũ ndũkĩrĩ wa mũte gĩthaka ona Pastor Ngaruiya ndakĩrĩ haha ona Maina wa Marirathi ndakĩrĩ haha andũ othe mabangara-inĩ ndũkanone ta hatarĩ impact ũtigagia thĩinĩ wa mũndũ o mũndũ wothe ona thikĩrĩria ya itũ nĩ acirika itũ andũ imasi na nĩkĩo ndabangire atĩrĩrĩ kuma mũthenya wa Wednesday ndatigire kũhunjagia radio ya Njata FM niliwaambia siendi nigetha ngoya thimũ cia andũ kuma thinacara ya rũcinĩ ngamatungata nginya hĩndĩ ĩyo kũrĩtuka kuoguo mũndũ wothe enda kũnyitana thimũ nĩ ageria thikũ ici ingĩ ciothe ciarema every Wednesday kuma rũcinĩ nginya ũtukũ na ndirĩ na ũru na Njata FM nĩ ndĩmendete mũno na ndĩmendete ona tarũ no maranyandĩke ta hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndarĩ mũno gũthiĩ no ndĩrenda kwamba gũtungatĩra andũ aya online nigetha tuone atĩrĩrĩ andũ aya nĩ kĩrathimo na ithuĩ tũtuĩke kĩrathimo na nĩkĩo twathire Marindi wĩyũria atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩingĩraga gatagatĩ ka barothi na Maina wa Marirathi na Pastor Kevas na Kamondo andũ manarĩa metha ĩmwe ngoma ta rwĩmbo rũrĩa wakĩinire hĩndĩ ĩyo warĩ mũnini atĩ caitani waingĩrĩire kũ ũkĩrehe kĩtĩ kĩa ũkĩeheria gĩtĩ kĩa mũhunjia ũkĩrehe kĩ ũkĩrehe gĩaku hana ũndũ ũrĩa tũmenye atĩrĩrĩ nũ twaga andũ kwa ngoma kana nũ ũyũ wendagia andũ kwa ngoma nũ ũyũ wĩingĩragia andũ kwa ngoma thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao na tondũ tũtirĩ na mahinda maingĩ rĩ tondũ andũ aingĩ mena ciũria nyingĩ that's my son who changed from salvation to weed smoking. Oh my goodness na twamahora ũmũthĩ na kesho ũmũthĩ na mũthenya wa Tuesday na Wednesday tutakuwa tunaombea watu katika jina la Yesu nigetha andũ mohoro na makũrũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu gũtirĩ kĩndũ gĩkoragwo naruo ta mũciari arerete mwana wake agacoka agakora marigĩrĩrio make ũrĩa eciragia mwana tarĩu baba wanyu agĩtuma nguo nĩ mũthuri nyendete mũno na nĩndaiguire nĩ mamatwara na baba Maina gũcindanĩra gũkũ gwĩthambĩra na baba wanyu baba itũ okay ona nĩngĩria those nĩ aranjĩria mũndũ wagwĩrire ũguo na ndakũmũhe surprise no rĩu andũ haratĩrĩ matikĩrĩ haha matirakĩmweria nĩ athi Marindi na ndagũka oke ndĩmwĩra tũka tũhoere kanitha ndĩmwĩra nĩ tuone mũndũ wa airport ndĩmwĩra rĩu rĩ ingĩra ndege uko na kũringĩka rĩa kĩringĩkĩra hau no Ngai tũrĩ mwĩhokeku kũmũharĩrĩria nĩ ndauga atĩrĩrĩ aiko Kamondo ndamũharĩrĩria no amakire rĩ ta imagine ndia mwĩrĩte ũũ na tiga kũmakio kũu ta ihenya rĩrĩa wateng'eririe Kamondo airport Kamondo nĩ ũrathiĩ 100 meters okay gũtirĩ itegete kagwanda Ngai tũrake kiuga-inĩ tuge atĩrĩ nĩkĩ gĩkĩ kĩingĩraga mũtumia arerire mwana akaigua mwana nĩingĩria thĩinĩ wa ngĩ akaigua mwana nĩingĩria thĩinĩ wa lesbian ndoramwonera news-inĩ
kana ũramwonera TV-inĩ kana ũkerwo nĩ andũ angĩ. Mwana ũtoĩ maũndũ ta macio, mwana wareretwo ekĩmore, no me kĩmore nĩ kuga atĩa, mwana wa mamu wao, mwanake ta ũnyĩ ndarĩ kĩmore tondũ ndiĩ mũirĩtu. Oh sorry, ndinayũka kwaria maũndũ maingĩ haha. Mũirĩtu wĩtagwo rĩo ndikũmũgweta rĩtwa anjĩkire ũngĩthi kũmũcuka kwĩ mami ndĩrĩona nderu na ngĩra mami ũthiũre mamu wao wega nĩ ndamũmenyire rĩu na mũngĩkerwo maũndũ nĩ maina marĩani na barũthi mũtikanametĩkie maya mangĩtĩkia ino ũcio maugire nĩ makarehe mbere agĩithĩke mũno harĩa arĩ ũcio wekire ũguo na rĩu twatũngania wake after mĩaka yothe reke tũcokerie Ngai ngatho na njĩre andũ atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩkĩ kĩratũma mwana ũyũ ũkeyũria kana nĩ mwana waku kana nĩ thakame yaku kana nĩ mwana ũrĩa wathire ũgĩciara ũkĩrera ũkĩhanda na ũkĩrũgamia kana ũkaigua ũyũ nĩ mũrata wakwa nĩ mũini ndatigire akĩina na roho agĩthioma akaria cia matu-inĩ akaria iria ciaragio ũgakora akĩnyua bangi kana ũgakora nĩ atigire na ũini kana ũgatiga nĩ atiganire na Ngai about menye nĩkĩ kĩrĩaga kĩngĩ he message twaujie na gĩtengera nĩkĩ kĩrĩaga kĩrĩa kĩngĩ na rĩu nĩ wega aciari mataũkwo na twaciari nginya ciana ikarigwo aciari a mamaciarire mathiaga outing na hamwe makarĩ hamwe but over the sudden things happen haha nĩho horori na rĩkĩenda tũkona ndagĩka 100 nĩgetha tũhote kwaria nĩ twagire Biblia ya Gĩkũyũ kĩrĩa gĩa tene na nyambe theria haha tiganai na Bible ici cia thimũ rona Bible ici cia thimũ ici nĩ biacara irathondekwo nĩ Itheramu ikathondekerwo ribarori igathondekerwo kũrĩa kũngĩ nĩgetha mũndũ agĩe na mbeca no Biblia tarĩu ngĩra kĩndũ ta Biblia ya King James version yathondekirwo 1611 na nĩkĩo 1611 in the book of Nahum chapter 3 from verse 4 ĩngĩtũtarĩria wega kana kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩa tene kana Biblia ya Gĩthwaĩri ya tene Gĩkũyũ gĩa tene kiuga atĩrĩrĩ nĩ tondũ wa ũmaraya ũrĩa wĩingĩhĩte mũno wa mũmaraya ũrĩa mwega ũrĩa ũtũmaga andũ manyue mũrĩria nĩ ũndũ wake ũrĩa ũtũmaga ndũrĩrĩ iria igaranagia nake ciendio kombo-inĩ agacoka agathũkia mĩtũrĩre ya mbarĩ nyingĩ. Gĩthwaĩri gĩa tene kiuga atĩrĩrĩ kwa ajili ya ukahaba wa yule kahaba mzuri ambaye ni bibi wa mambo ya uchawi auzae jamaa za watu kwa uchawi wake na mataifa kwa ukahaba wake. Ya Gĩthũngũ ĩkauga atĩrĩrĩ because of the multitude of the whoredom of well-favored harlot, the mistress of witchcraft that settled through her whoredoms and family through her witchcraft. No ngĩthomera barũthi ya tũthomera mũthĩra ĩkwaria ũhoro wa Nineve tondũ nĩ biacara matirenda ciana citũ itaũkwo matirenda andũ aitũ mathererwo nĩ ũtheri kana mahingũkĩrwo nĩ njĩra mamenye nĩkĩĩ kĩmarĩaga barũthi thina ti kĩrĩa kĩrakũrĩa thĩna nĩ mũrango ũrĩa wahingũkire nĩgetha wĩingĩre hau thĩna ti gwĩkora thĩinĩ wa njera tondũ njera nĩyo wamĩkora no kĩrĩa gĩagũtwarire thĩinĩ wa njera kĩu nĩkĩo thĩna kĩrĩa gĩatũmire mwana waku anyue njohi anyue bangi aingĩ lesbians aingĩ mathĩna-inĩ macio kĩrĩa gĩatũmire baba wanyu acenjie kana mami wanyu kana andũ woĩ kana mũhunjia woĩ kana mũini woĩ he mũndũ tũrarĩ nake handũ-i tũgĩũka ndĩraigua no andũ aya tũtũruta wĩra wa gũteithia hamwe ndaigua hũrĩrwo nĩ mũtumia ũmwe ndikana arĩ Njeremani aramwĩra atĩrĩrĩ ta ndeithiai tondũ ndĩrenda heane kanyamũ borithi mwana wakwa nyitwo ambe ahingĩrwo mĩeri ta 3 nĩgetha tũrore kana nĩ egũcenjia athitũrwo ndathikĩrĩria ũrĩa rĩu twarĩ nake akĩmwĩra aca matige gwĩciria mwana waku ũguo ketũgerie method ingĩ tuone kana nĩ ekũguo no nĩ tondũ aremete mũciari he mũtumia wĩrĩrĩ nona nona sorio mũtumia ũcenjeria atĩrĩrĩ pastor ndenda gũkũhe 50,000 ũthiĩ ũnjethere borithi mahingĩrĩre mwana ũyũ mĩaka ĩno icio ikorwo nĩ cia kũrĩa mwana ũcio kũrĩa ngĩmwĩra maitũ thaa ici ona ũngĩthiĩ wĩ Amerika wĩ mũici wĩ thĩinĩ waku gũtingĩtambũra kana wĩ mũici transformation ĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu na twende twambe tũtuĩrie nĩkĩ kĩrarĩa mwana ũyũ na nĩkĩ kĩrathumbũra mwana ũyũ na mĩa thaa ici twaria nawe mwanake ũyũ araruta wĩra haha Nyĩrĩ handũ hetagwo Rhino mũkawa wĩtagwo Rhino hau nĩho araruta wĩra koguo nĩatwarirwo borithi tondũ the power of transformation nĩkĩo twenda kũrora ũmũthĩ nũyũ wendagia andũ kwa ngoma kana nũyũ twaraga andũ kwa ngoma na nĩho Biblia yatwĩra atĩrĩrĩ because of the multitude wachana hii Biblia sasa hizi nasema Ninawi
ici iraiga nigetha ihithe ciana citu na iraiga nigetha andu matigatwaukwo na maguokirwo na mamenye ma Biblia ya tene ya githoi ndakwira atiriri yuga ni tondu wa uria umaraya uingihite muno wa mumaraya ucio mwega niki Biblia iramwita mumaraya kogo na roho wa seducing niki gituma athuri mathie na guko keria tondu Biblia irauga atiri thiini wa book of Proverbs chapter 7 kanua gake kahana thiagi ndio kana thiagi nino tita bata ungithi kuko tukana na America ri na hau tuhuthagira kindu gitagwo bata muno na Saudi Arabia no ru ithuĩ guko tutienda twenda jemu twenda jemu na makiria mothe ukauga atiriri ni ikuregia ngoro no Biblia yuga kanua gake na ndika Biblia yuga ati because of the multitude of the whoredom Biblia yuga atiriri nikiekaga ni tondu wa umararia uingihite muno wa mumaraya uria mwega uria tumaga andu manywe muriria ni undu wake kwa hivyo kile aba gwika ni gutuma andu manywe muriria ni ugakorwo ndimire joy ndimire fangi ndimire maundu ma guku thi kuguo ni wokuheaga na nyambe njire andu atiriri nuyo Biblia ireta mumaraya uria mwega nuyo Biblia ireta yule kahaba mzuri wa mambo ya uchawi Biblia yuga atiriri ngoma shinga to igoro ciagwire in the 3 levels ongithio ya Bishop Timori anyita raini igwa atiriri raini Q ukona koguo auga raini Q amekata raini thiini wa thĩ ya kĩroho nĩ kũrĩ raini cia thĩ ya kĩroho na andũ matige kũhenia andũ na ndirĩ na ũru na mũndũ wothe nĩ wega angĩkorwo ndwĩtĩtwo raini ya deliverance ndagũthaitha barũthi tigana na maũndũ ma deliverance angĩkorwo nĩ wamenya ndwĩtĩtwo gacĩra kau tigana nako na rĩkĩona niĩ ndingĩbicana na ngoma kũmũria atĩ umetoka wapi na rĩkĩona nginya tũgĩka deliverance acio maumĩte kwa devil worshiper anyi kuga no kuga atĩ I disconnect wauga nĩ disconnect ugaga atĩa wamekata raini wamenikosesha nguvu ukauga atiriri ndagũithia satellite ciothe iria tondu makoragwo marĩ connected no guo thitima cirakana the source of this is electricity kuna Kenya Power na turasomera haha hakuhĩ kuguo waruta mbaru bure ndonate thitima kuguo andu a Kenya Power nigetha maime barũthi studio ri hindi wariraga watetaga kajua ni wariraga kwa mundu gitwo hiramu tondu augire mbunge rĩu gĩkinya mũico marega thitima nĩ ciakinya no irengeirwo harĩa mita-inĩ nigetha ũhote gũteithia rĩ gũtwara mwana borithi tondũ nĩ aranyua njohi rĩ nĩ gũcamũra mbarubu no Kenya Power nĩrekereria kĩ kuguo hĩndĩ ĩyo mũthamaki ũretwo mũndũ wa nja wa rĩera-inĩ rĩ Biblia yamba gũtwĩra mũmaraya ũrĩa mwega nĩwe ũtũmaga andũ manyue mũrĩria nĩ ũndũ wake kuguo nĩ worekagĩrĩria mahinya hĩndĩ ĩyo ngoma ingatirwo na nĩho ndakwĩra okorwo ndũĩ maũndũ ma deliverance wachana nayo tiga kwĩra andũ mathĩnje mbũri tondũ andũ arĩa othe mwanathĩnja mbũri nĩ tondũ wonaga gĩkũyũ tene mathiaga makauga atĩrĩrĩ reke tũthĩnjĩre ngoma tũcihorohie nĩgetha tũciĩre atĩrĩrĩ nĩ twetĩkĩrana hamwe na inyuĩ maroho maya na mathĩna maya na gũkũ makome ũrata na inyuĩ matigatũrie tũrĩ amo nĩ twetĩkĩra ũrĩa mendaga kuguo mũndũ werirwo nĩ mũtungatĩri wao athiĩ athĩnje ngũkũ kana mbũri maite thakame na marĩanĩre nĩ kuga nĩ twetĩkĩrana na ngoma ici ikoragwo gũkũ na magongona ma makoragwo gũkũ tũnyitanĩrwo ti kũingata tarĩngĩ ũkorwo aya mareita kĩama kĩa ngomi kana gĩa kĩrĩa gĩa Tandai maitaga njohi makauga marakundia tondũ mena liberation thĩinĩ wa thĩ ya kĩyo nĩa marakundia nĩ maramenya nyama ici mathĩnja rĩ na thakame ĩno manyua rĩ na baadaye he kĩndũ gĩtagwo ngĩrima no ndinagĩũka kũbundithia maũndũ macio mothe na nĩkĩonaga ngĩrima no nginya rĩo nĩ andũ othe ona mũciĩ wothe wonaga ngĩrima ĩyo yatinangio o mũndũ wothe ona kũndũ kwĩna iruga ũkoraga ngĩrima ĩyo yaheo andũ acio othe nĩ tũkaria ũhoro wa ngĩrima hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ ũndũ wa kĩ nĩgetha gũkorwo na the source na kũmenyekane andũ aya othe rĩ nĩ metĩkĩrania na nĩ makubariana atĩ gũkũ gwitũ rĩ nĩ twakiria ngoma na nĩkĩonaga atumia makĩgimario hũthĩra kiugo gĩa kũruithia nĩgetha ona thakame ĩyo rĩ na mĩĩrĩ yao rĩ ĩtĩkĩre he magongona twetĩkĩrania namo ta mbarĩ ya ng'ania so ngoma ciaingatwo igũrũ rĩ ciagũire in 3 levels ciagũire 3 levels rĩ imwe igĩikara iria ciaingagĩrĩria mahoya ma Danieli nĩkuo waganu wothe ũthondekagĩrwo nĩkuo maũndũ mothe wonaga gũkũ thĩ mathondekagĩrwo in a second heaven na Biblia yuga arĩa maikĩrĩire in a second heaven ngoma ikio kuma matu-inĩ aikũrũkire na 1/3 of heaven nĩyo Biblia mwona andũ arĩa mekĩraga nguo cia marangi
ndiye na thina ona majohia haja andu ri othe mekira nguo cia marangi uhoro wao umaga thini wa foreign agents agaikare mateyo kuri iguru foreign agents na ndikiona divine othe mauparitagira in the second heaven ni ukuona ta marona ngai no kaija makwa farothi ni muthuri uriko cio ndiona aratuma thuti njega haria Kandara uyu mekaga na rĩu ukauga atĩ baba nĩ bundi kuma hau ukanyitithio ukaiguithio warĩ mwari tũthiĩ tuothe ngũkũ nyũmba hakuhĩ ũkuo mbĩa cia nyũmba kĩrĩa tigagĩrwo nĩ ndũngũri na nyenje na rwagĩ indo itangĩgũteithia mũtũũrĩre-inĩ waku na haha nĩo ngoma amenyire haha nĩo Biblia atwĩra atĩrĩrĩ atĩ no ũtũmaga andũ mũhũrĩria agacoka akendia mbarĩ cia arĩa matharanagia nake nĩ kũmendia mendagia na haha nĩho ũkoraga haha nĩho hiko ũngĩenda kũmenya family okay tũrore maũndũ marĩa ekaga wa mbere akendia family na ũmaraya wake he makes sure she is totally surrender her life to you na nĩkĩo wona nginya andũ kĩrabu Farothi no tũthiĩ nawe na ndũngũrĩre soda no waingĩra kĩrabu chafua mesa thaa ici ndũthiĩ ũkore akristo ukore mũcirika wanyu handũ gwĩtĩtie ngũkũ harĩa KFC handũ ngũkoraga wone ndaingĩra ũguo wĩita kidogo tu wĩna maĩ ma ndimũ wĩna ndawa henya mũndũ aigua ĩgĩtwo ndawa ndiĩ nĩ ĩrĩkũ ĩyo atĩ wĩna ndawa amba ũrehe ndawa na ũrenda rĩrĩ ngũkũ ya mbeca ũkĩona na chips tondũ mũcirika nĩaingĩra no andũ mathi thĩinĩ wa kĩrabu rĩ chafua meza ũrokora ndiĩ kana maina wa marĩa aciarĩtwo mũhonoku kana wahonokire ndĩ wa mũbatithĩire na gũkũ ekĩũria ngũmũria kinya okorwo nĩ aregera mũtũũrĩre-inĩ ũcio hadi ona producer gereja matota gũkũ gwaku andũ aingĩ nĩ ahunjia na arĩa angĩ tũrahoera gũkũ makahonoka no ũngĩrora andũ gathigara rĩ ũkoraga makĩmundithania ona matienda kũmenya kana mũndũ ũyũ nĩ aitaga rũta ndaramenya kana mũndũ ũyũ erĩga kũthambia magego hĩndĩ ĩyo aurĩirwo akĩgwa na magego nĩ ũndũ wa tĩri ndaramenya mũndũ ũyũ kana ena TB kandarĩ no meraga ndeithia na gatundu ndũkaninũkĩrie ũkoraga nginya arenja gatwara ũũ ũkoraga akĩgucia tondu mundu uyu ni mutana muno this queen of heaven ni mutana muno na nikiona mundu athia akirabu atari na nduru kana gakua ciringi 200 no akiuma kou araina mburi na ng'ombe no ria gutongoria bururi wa Kenya tondu kiria kaga uyu ni mutana muno na ni watumaga nginya angiona handu angiona opportunity how gedonire akiheo ngiri nĩ mũratawe njikaire ũrunjikia ngiri magĩthiĩ magĩcinyua cio ũrĩa ũheirwo ngiri rĩ akĩgũrĩra ũyũ mũheire ngiri ĩrĩa agĩthire na agĩtiga thirĩ nĩ mokire kũguna andũ arĩa marendagia mĩgũnda tene maroka magakwĩra atĩrĩrĩ we nyenderia mũgũnda agakwenderia agakũnengera mbeca agakũrĩha tũnini 10,000 5,000 wamũnengera 10,000 rĩ ũkamwĩra nĩtũthiĩ ũkanjokerie ngatho o ngiri ciaku 10 ũkamũgũrĩra njohi mũkanyua the whole night nginya rũcinĩ akĩkio tũtũrĩte macira ma mĩgũnda gũkũ tondũ mũtumia ũyũ nĩ mũtana mũno na ngĩnyita mũndũ karĩke gĩtũma andũ matũmanĩre video andũ menjaga ndiĩ kana nĩ ũramenya kĩrĩa gĩtũma andũ matũmanĩre video menjaga gutakĩrĩ mũndũ ũngĩtĩkĩra gũtũma atũmanagĩra tondũ nĩ waganu no kaigua wega mũno na rĩkĩona andũ arĩa meka masturbation mũndũ aigua atararĩa ngai kana ũkĩ ona ngĩgeria kuua moko matigũthiĩ aigua yamwĩra ikũrũkie guoko aigua guoko gũcomoka haha na akauga ũndũ ũcio ndigacokera tondũ ngoma ĩno nĩ ndana mũno tondũ hĩndĩ ĩyo rekombũ ĩrenda kũnduna marriages na hau nĩho endagĩria ciana igatuĩka daily drinking officer hau nĩho endagĩria kĩhiko hau nĩho endagĩria mĩtũrĩre ya andũ tondũ ĩyũrie mũndũ mwekire hiki nake mũkĩina nyĩmbo ciothe na mũgĩkĩra mwĩhĩtwa but nĩ gwakinya handũ mũndũ nĩ atua matua na ũguo gũtigakorwo ũguo rĩngĩ na nĩkĩo ona thikũ ici andũ matirenda atumia andũ marenda arũme na atumia marenda atumia tondu ngomero nĩ njega mũno ĩcinduaga project here and then inyuĩ mũkĩruta ndaya pwani nake akaruta ĩngĩ mũkĩruta mũreta Miami agacomora ĩngĩ na ĩkwanja ĩyo ĩkabiti na andũ makona nĩwe sawa rĩu ndoka kĩgoco he ngeithi wa ngeithirie ũguo ngĩrigwo ici nacio cionire na wona wacitigire njĩra-inĩ ciaini cia kamondo
Taruri andu marutire kungeithia te wageithanio o nginya guthana maita meri hengi ndako yageithanio kagucania moko kaingirania Ege ugeko ati ukagura maita meri no kwa guoko iguru yani kurutithio goroki tu ukira gota gotuo mugoroki we mamo deshikiria Ruri Taruri yake bitekaga nie mutumia wothe angigetera ndimugeithio ona mami mami athi akajia ndoge ngori ngamona midi menyereta maundu maya mambo mama yangu sijazoe my sister ura wita wonani siri anyite go wangu seti akanyito wagaruya ro mio sore moja siri wika ndamenyerete kurwara bunduki anyite I'm very serious so ndenda ya ngeithi na ndenda maundu maingi Ora nitio ndo kikehujie tumaterere andu angai uyu niwe utana uyu niwe wendagia family biblia aturaterere wiro uria munenekaga ne kwendia miturire ya ukombo-ini andu makaingĩrio ukombo-ini athuri atumia anake airetu na thikiriria we urarira we gath ni njuni uririte ni mwana waku pio muiretu waku ageretie kuhetwo akarema neke ngwire kaire tukaingirwo ni roho wa kurugaruga ona kangigeria kuhitwo na migui kauga mishare yothe kareka ashowe akome ukamenya nikahorera hindi yo kama wa njoroge hindi agianda na ndinauga ina ya irio hindi ugona kaire tukambaia no ngigeri gukahita hindi ino na kiria wagirire kuonia mwana waku nigetha Ngai amuteithie tondu Philip Kimani yuga atiriri ati Ngai to kiria mami wanganirie kinene muno ni kunyonia njira nyumba-ini ya Ngai ni njui kuria andu mararira me America ni njui kuria andu mararira me UK ni njui kuria andu mararira me Australia me with France kona ciothe ciothe ona guku Kenya makiuria niki ndekire muthuri uyu wako niki ona mangi uyu mutumia toro wa mbere andiraga na kunyua wa keri andiraga na urogi wa gatatu andiraga na maraya three things na indo ici ciothe yetu ni itwaranaga indo ici ithatu kunyua na maraya na urogi itwaranaga bamba to bamba na ni ndakwira mutumia uyu ni mutana muno niguo Biblia yatwira ne mutano muno gotire ndakwira faruthi no ngukore kana ngore maino wa mariradi ndimukore hando hotelini agwetetie-ini auge aba gweta waited abore turere mai madumu na tondu ukorite kindu kwaja mureheka akuona ugite abuke rehe mai madumu kwa no murehere mai madumu nikwambia kabla chakuru lete dawa hapo nilikuwa nimesema uanze na dawa through ke kiuria kimwe tondu wi thinu ni kanitha uriku wathi ukaheo irio I think no Mary no Mary ne kuthiaga hoteli-ini na no Wanyambura ndagagĩũka kũnjũria ciũria itakũhota gũcokia Wanyambura mauma mĩtambo-inĩ njũrie mũthuri kĩũria nĩ gũcoka baadaye njũrie atĩrĩrĩ katika mĩtũrĩre ya yothe uthi ukore angĩkorwo kũrĩ andũ atana etana ka faction winako etana ka project winako andu matari ruo na indo ciao andu matari ruo magĩkũnengera na matagĩkũririkania na matagakuririkania na matagakuinira na matagakũria ciĩko wamunyota okaga kanitha ĩno ndekĩra mabati mothe ũguo na mũndũ ũmwe Kristiano ihiga rĩike kanitha ũcio ndakĩgũria ihiga rĩu ũcio ndandambũraga bishop mwana nĩ mũrata witũ nawe na ndigũ mũgweta rĩtwa rĩ muthenya ũmwe he mũndũ wamũkorire akĩmwĩra atĩrĩ nengera ngari ĩrĩa ndakũnengerire akĩmwĩra wanengerie ngari ĩyo nyita maikrofoni ĩno ũgama kĩgongona-inĩ uga waugire wanengera ngari Ngai sawa gĩtie Ngai anjia ngũnengera cabi njĩke atĩ no ndũkona mũrĩ na no ndakwĩra ngoma ĩno na wĩra ũrĩa ĩkaga nĩ kwendia family na wĩra nĩ kwendia destiny cia andũ nĩ kwendia rũciũ rwa andũ kwanja Biblia irauga endagia rũrĩrĩ na akendia itũra na akendia mũndũ individual na nĩ andũ aingĩ magĩrĩire kũmenya no ũyũ nĩguo andiraga na andũ mũndũ ũrĩa wendagia ta tũthomere thĩinĩ wa Jeremia 7:18 nĩgetha tuone akĩendia family ambagia thĩinĩ wa akĩendia family kwa ngoma na no ũyũ wendagia family na no ũyũ Biblia ĩreta mũmaraya ũrĩa mwega
na wewe utige kuthukia kihunjio he mundu urajia pastor message onge ameta mo maraya uria o ne athuka ate Jeremia cigana 7:8 ciana iroina ngũ ciana nĩ ngũ irauna namo maithe mao magakia mwaki na watumia magakanda mũtu makarugira ngai ĩrĩa ĩtagwo mũthamaki mũndũ wa nja kũrĩa igũrũ tũmĩgate makarugira mũthamaki mũndũ wa nja wa kũrĩa igũrũ tũmĩgate no Biblia yuga ciana nĩ kĩireka nigetha family ũmenye nĩ endio na family yaku ni yana kwa ngoma kindu kia mbere wagirire kwamba ku understand ni kurora ciana na nikyo Biblia yatwira ciana ni ngũ irauna kuguo mutumia haha muthuri we haha ciana aria me haha ciana aborore your brother your sister aborore ciana ciaku ongienda kumenya mucio ni mwendie Biblia yauga nigetha marugire mu marayo cio mwega Biblia mwita muthamaki mundu wa nja wa kuria raini no etagwo na githungu the queen of heaven na ndakwira ngoma cengetwo matuine cagwire in 3 levels imwe ikigwa riera-ini ire ingi thi nyumu na ire ingi mai-ini kuguo uyu wahingagiri mahoya ma Danieli no wetagwo the queen of heaven na Biblia yuga atiriri ciana ni ngũ irauna kuguo andu aria mahingũraga murango nigetha agie murango thiini wa family na thiini wa mucii ni ciana na rikigwa Biblia kauga ningakinyeria waganu wa maithe ruciaro rwa gatatu na wa kana tondu ngoma akenda kunyita ngoro ya mutumia na guturia mutumia na maithori guturia mutumia na kiha gukire andu tha ici maturaga ngaf na maturaga na maithori maturaga na kiha ni atumia igana marwarite pressure na shukari ne tondu wa ciana ciao iria marerire angi marerire gekana ka mumwe mundu wa kere kuhingura murango ona ti mutumia ni muthuri muciana ciaonoka na nikiona athuri ingi ungikorwo honokeirie muthuri cokagiria ngai ngatho ungiigua muthuri waku tuga Bwana asifiwe sana kuu kungi ambotie gwetha thermometer ya kumenya kana ni monoku piu kana ti monoku amba ucokerie ngai ngatho uyu ni muthuri uyu ni wa Nyambura wauga mwathani akumio warora haria angi marahe tariu ri gatheri mani ri na niho ngwenda guteithia andu acio ni asapotirwo ni ahirwo migunda ni ahirwo mbeca ni atwarirwo kundu guothe kwa batara ona wira muico kabitha rikiriko njigua onirwo mutaro ria muico kuguo ngomeno ndo abatara kumitwara borithi ngomeno na kamuyo ambitwo mitware rihabu abo acurikirwo acoke arorio rihabu nauma rihabu acokio kigongona-ini nigetha atige ni arutwo tondu ti kwenda gwake ni kwendio na warikia kwendio tariu ri mai maya ni marorio no wamendirie hasha na barothi ni wana makunura mamanyua nginya mate na kundu matakoneka wendio utwaragwo kundu utakoneka na rikio Biblia yatwirire hindi turathomire nawe na andu maanjirie tucokere kiugo gĩa Tuesday no tutire ni tuguthi tuwite maga mohoro watuthomeire Isaia 42:22 Biblia yugate andu aya ni andu akwa no ni maiyetwo na makaborwo magacoka maiyo na maborwo ri magekirwo thiini wa marima na thiini wa njera na gutire mundu ungiuga rescue them marikia kuiyo na kuborwo magekirwo thiini wa marima na mutumia uri arikia kuiya family aibia ciana mundu akere kunyita muthuri mundu wa gatatu na mutumia na oigwa wikarira ndaki barothi watuthomeire twena kwa S3 garden sabasi sabasi ti hindi sabasi cia bigo ikarirwo hapana kamondo ti hindi sabasi cia bigo ikarirwo na yendete tumigate muno na rikio wana athuri mathi kuria majengo kwa wa mwenda matienda kindu kingi mena tumikorogo maguthagirwo tumikorogo twina matumbi kuma hau akiri ciao iguthaga wanwite ndangirikana he mwana gucoka cukuru ndangirikana he mwana guthiaga kuria kungi guthi na nikio ndamukanirie angĩkorwo nĩ wenda gũthi kũnene na angĩkorwo nĩ wenda kuona destiny yaku ũguo na angĩkorwo nĩ wenda gũkorwo na tũcũkũrũ na tũcũcũ barothi gaka rĩaga gwaku na ũgakĩmenya rĩngĩ wathi Waikuru he kamũkawa wa ngũingĩra wathi Marindi he kamũkawa ingĩingĩra ti gũthiaga tũkorage atĩ no kwĩrwo ũkorĩa haha mũndũ mũthamaki etagwo Sisera kana etagwo atĩ toririe jeshi yothe Israeli agwithirio ni mutumia tu ona Samson
aremete ki aremete athamaki Afilisti no akomera githuri athugu oguo augire hinya wako ukoragwo ha. Bwana pesa sana. Ni maundu mariku mangituma umenye we mwendie. Twamba kurora uria family ciendagio. Barodi raji ate ni soga. Hena undu twagiriire gutaukwo na kumenya na kugukirwo thiini wa thi yakiro. Wambie menya atiriri nuyu wendiri mwana uyu wakwa ri nikiekire abotige kujajua sana na ndinoka utetera waganu Barodi munyite no nduka kuga atiriri mbere otigire mwana ucio kirumi mbere wari tigoro ria mwana ucio waku mbere yaku erira kavota ngia muciarire abo menya niki kimutungete okawari abotige kuruma andu aria menjera menya niki kiamatwarie thiini wa njera. Daudi augire atiriri thiini wa Psalms 142 from verse 7 augire oh Lord deliver me from my own prison that I am able to serve you and the righteous will gather. Oyo ari worshiper ari muthamaki ari mundu munene ari mundu wetigirite Ngai amurutiriire wira akiuga I have seen a man after my own heart. But oyo niwe tuona ni oraga uria ona maubasi matari mathiru ni agirire mutumia ikara nake oyo nowe twaigwa mundu gwitona mbari agikuoguo ona mundu gwitwa Abigaili ndakoma gwake eguku na ende na mutumia wao ena mwari wa Saul Biliha this brother. So before you judge even your pastor, before even you judge anybody aborore murangoya Barodi goko gwaku tukiingira twakora gate C kuri Sosioni tuoka twakora soldiers ikarete okundu thaici Barodi thie ona nituge na milioni utumeirwo ni andu ayo maragura migunda milioni 70 ucoke ukinya haria bengi thaa 10:30 ucoke uthi wirete soja hau ndoka hapa na rungu yako au kwira ati he will not allow you hata kama pesa ni zako na ke ngoma ni ari watchman na dinauga watchman ni ngoma ujitwe ndauga maundu mangi oasiumaga o mundu ni murango nego oya hingurire guke mundu menyaga tiga ndekio ndingiherithikaga na nikio Biblia yako atewe thiini wa Isaia nyenda guthoma scripture ndienda imagination in the book of Psalms 24 from verse 7 you are all you ancient gate and you everlasting door lift your heads may the King of glory come in. Why we dedicate the land? We never dedicate the land to the Nevoitiri. To yako ira mwene mugoda Biblia yuga atiriri the land can format you mugoda no gutahike ore watahikiri ore mari mbere yako. We deal with a strong man. Now Jesus akiuga in the book of Matthew before anything do anything why gathering white Torah Yakobo you deal with a strong man in the city. Now ni igirwa he muhujio raka kanitha gitengera no nginya ndimugurire ifati nigetha itura riri rikara rikimenya mundu uyu he ureuga thiini wa itura tau muthenya wa Friday weekend wengi twina Charles King'ori aini aingi crusade na muthenya wa Saturday rucini ni procession ya guthiuruka ku gitengera tugaita maguta every town every corner every year o handu hothe na handu twagirire kumenya thiini wa family no wahingurire murango ni ciana ni muthuri kana ni mutumia tondu family ni endio uyu kiria ekaga he came in one purpose to serve the family ndari mendetie ngekaga is to deal with the destiny na ni wagirire kumenya atiriri niki ni murango uriku wahingukire thiini wa Psalms 24 from verse 7 yuga atiriri inywe ihingo ici cia tene na inywe mirango na ya tene ambararia imitwe yanyu nigetha muthamaki wa riri eke atia aingire na mirango yo koria atiriri no uyu uretwo muthamaki wa riri Ngai aketaura kwi mirango yo angiko Ngai ni akinya etaura kwi mirango yo ri mirango ya gafu ni gagwitikiria ni kwa mwarafu Ronia mera bui twarathire kuria aoka uko atari kindu na ni athukumie ni andu igana makurereire ni andu igana tuona thiini wa media mathire guthukuma gafu na gutire mundu wikindu moka akurira athiriri kai gutari rugano rwiho ni mekuruona rurira ni hwaini thaa igiri no ni mekuruona rwi haha nitwikirite holiday madam ucio arathukumire atumira muthuri make muthuri marakayarika muhiki wa kirabu araingira uyu ngiru enja ndoi ni aturia ngegwa tata wa wanga kwa brother yake ni kwa ikarite thutha guthukuma mieke yo yothe gafu
atuma mbeca muthuri araka muthuri ona ka muhiki wa kirabu oke tuikarage guku oyu wehere koguo arathire ngabure aratereire thikũ icio ciothe kũ ndukamake turacoka ringi na hinya munene ma ndugakue ngoro ndukamene na ndukenyerare he mwarĩ wa ithe witũ ũngĩ wagwethaga wokire nginya Gĩtengera mwarĩ wa ithe witũ ciararutire wĩra Iraki no menye Iraki nĩkũ abathari Saudi Arabia andũ a Iraki aruta Iraki mĩaka 7 agĩũka aroria mamu wao mami ĩha nyũmba ĩrĩa wanjakĩire na nĩ atĩa wekire mamu wake mwe twaina thĩna mũingĩ mũno tũkĩrĩa mbeca rĩu na thaa ici ahetwo kwanja na ndahetwo nĩ mũtumia kuri arume makorwo metereire wage means aheirwo kiraro ni mundurume nake guku ni ona mutumia wa cianda kamuia amuthiete athiete mundurume nginya arega guthi wira mutumia ka mwiritu arajuragia pasta guku gweka ati ngimwa aregire no mutungatiri wa ngire mutungatiri mo muthingu na mwihokeku umwira na ndirakiwa andu magikora yahunjie no agwethire dada wa kanitha mungeikara nake tondu amuriri mwana wa ithe witu mundurume cio ni pastor tatiga kwari ni ukombokirite wa kuria ni ukombokirite wa Iraki mwana wina destiny nene mwana wina rucio rwake mwana ni akinya gutire rucio gutire mwihoko gutire ati kuri athi kurira ni hari Amos augire atiri ni Amos kana ni Hosea hindi no ni kwira gutire thayo ukoranja urire ndwira muruthi woka kuingira nyumba wathi kunyita ruthingo ukarumwo no ndwira na no ndakwira abotige kurira ringi aboreke tucoke thini wa Baranginyo na twethe kihonia no yu wendirie family to ndakwira na baruthi ne tuthomera Biblia yatwira etagwo the Queen of Heaven muthamaki wa nja wa kuria riera-ini kiria kana gutuma andu manyue muriri ni undu wake agacoka agatuma andu riri ithera na ngiona keshendi ukombo-ini agacoka agathukia miturire ya andu kugo athukagia miturire agekira andu ukombo-ini na agatuma andu manyue muriri na kindu kia mbere kundina kio ni ciana na muthuri na kiona thikũ ici twina single mother ingi muno na ciana iria ndigaru kiria cikwo ni fangi ni joy ono ngiende kuonia mwana the consequences mwana ucio turite akwirite atiri mami kuringana uria twerithikite kuringana uria wina thina na yo kiuga reke thi Saudi Arabia reke nyuma guku Kenya thie nyone kana ngethera rucio rwa ciana ciakwa riria wathire gwetha rucio rwa ciana ciaku mbeca iria watumire mwana waku taru mutumia ungi na ngocinia akuhurire thimu na ni okire gugwetha ha atumire mwari mbeca na nigetha moke magure mugunda na make muthuri uria hiketi mwari era ndire turute ici rirwo ni mwari turakirutire ni ugukiuraga mwana na ni wako ni ukumutwara njera riu ugakira uguo ukarira ukarigo ni kugathi ukaheo kiraro thiko igiri ukaheo kiraro thiko ithatu riu mutumia ucio athire akaga njira agioka kwa mwari oya marire riu akomage kuria mwari wahikite niko arakoma gitini tondu ngomakirie kaga endia family mwakeri acoka akauga akamaingirio kombo-ini arikia kumaingirio kombo-ini akamenya ndoya matikarugana and this is the plan of the enemy to make sure ati gutiri mundu ukahota kurugamia muturire wake gutiri mundu ukahota guthi na mbere muturire-ini wake na giki nikio kia na handu ndi akwirie baruthi nie ndituagira andu tayo no na muiretu ule ndakwira hadi kana ni acokire na guku Kenya kende mutemere wa mohoro-ini uria wakwite na no waga gukumiharati na raikarite Saudi Arabia miaka 2 mieri 2 muku na mare milioni kurehe mwiri wao na guku Kenya Ngai aratikira kugia na njira no muthi utauko no menye kurwa bara cia kiro no menye uwarwa naki na kirogo tia kwirwo ni Pastor Garoia ati ninaona kwenu kuna dongo niko gutari dongo na alafu ukijua kuna dongo utafanyiwaje? Unajua there is a thing you supposed to understand. Baadaye dako kwa ni kwenda dongo kwenda muthimo theje na reni ndio amisete konywa thu ya agahuje to gathi kwa ngoma ithuothe okay ti ahujia sorry ahuje ni akwa Ngai na ndungata cia Ngai tie guthakirwo come on mundu ni okenda mathina ni okagihiko matirahika kwao ni okamati naye uyu nigukuonia ndika topic iyo tukamenyita hindi iyo ngitaune ndai nigetha umenye atiriri mucii wendio ri ukumenya na ki mucii wanyu ni mwendie tondu Biblia ni atwe ni ciana na muthuri mabaa kwendio ri ukuota gukurana atia ni symptom iriku tau tungigwo kiari na manio tumenya wina homa tuigwo kihaya ni twamenya wina homa tuigwo kiune kanga marungo guku ri ni twamenya kwina malaria maragwetha
Kuguo he maundu mangituonia tumenye atiriri ha hena thina na ro ndera andu atiriri ni wera barothi atiriri ati uguo araturwo ni ndwara cia magururi he undu coco atekite ni kumare ni ndaugire coco itu agikwa gathikagwo na mutungi wa mung'ari oko no nginya gugoka gwitwo njohire agithikwo gutigoro itangiria cang'ara athikwo na rio handu ha guka gututhinie na kaito coco twetho twendaga kuria nyama tu eke twarie mabarothi kai ciendete nyama atia na njohi iregaga kuigua mahoya niki iregaga kwenda kiugo niki iregaga kurara kesha niki irenda kugimaria atumia kairegaga nyama eke ndige kuhutia hau ndikahiukirwo tajira atiri na tina uru nani hakaga andu maguta tuthie thiini wa kiugo kia Ngai tondu Biblia yugite maguta makome maita mana. Isaia kauga anointing break the yokes. Number 2 thiini wa James chapter 5 maguta athuria kanitha manengerwo ni mutungatiri mahake shirika mahone. Undu ucio ungi thiini wa Mark 10 ati thie ithe yothe mukihonagia andu na mukingataga daimono mukimaka maguta. No hati andu Biblia yauga mukagura maguta. Hati andu Biblia kauga ngamwenderia mundu tumaguta tunini muthina tuo muci. Atari ngoma ingi mugiraga ngoma. Agiana marakiruta nguo makahakwo. Kwa jeru mundu ucio ikarite atia sorry. Imagine. Ko iyo ngoma. Mwendio na kiugo kia Ngai. Mwendio tu thiini wa undu wa Ngai. Mwendio. Ni njira nderia ndo witu kanitha atiriri. I'll teach you the word. Ati onengikauma haha ni ukahota kurugama. I'll teach you the word ure kanitha. No na wathie dawa imwiri. Ugathie ma. Mushiriko marajiri atiriri arothire guku Kayore. Ha Sosioni ha Nasra. Arajiri ni pastor reke turikanire. Ni wajohorire but mimi nitakuwa nasoma kanisa hapa. Tondu geretie guthikanitha the word. The Bible atiriri in the beginning there was word. And that word was God. And that word became flesh. Kiambiriri kwari kiugo na kiugo kiu kiari Ngai na Ngai ari kiugo na kiugo kiu gigituika mundu ari kio kiugo gike Jesu Kristo. Jesu araga ngoma kumeandikwa na ni twagirire kumenya thiini wa miturire yitu ukauga atiri ni kwandike na bado tunataka kuelewa katika ndani ya maisha yetu na ndoka guthaitha ciari amborekere ciana icio cikwihiri niguo ni ciekire uguo ciekire niguo no wendagia fangi amboreke tucoke magomano-ini ma njira barothi tugiye tumenye atiriri Biblia iba negakinyiria waganu wa maithe ruciaro rwa gatatu na rwa kana mwana ndu na muciara kinywa njohi mwana ndu na muciara kinywa fangi mwana ndu na muciara emoici mwana uyu kuguo hena thina. Biblia iba thiini wa Timotheo imwe kurita mwari wa 4 Paulo akirera Timotheo akimwira kamondo akimwira Timotheo roraga kanitha uyu kanitha ucio wari na thuri tondu wamwiria atiriri ureke nduketikire kirira kiiheti andu aria kuru uma tweta aciari aku niguo wakwire no ndukanareke mundu aire utungatore we thiini waku. No Paulo akimwira atiriri chapter 1 verse 4 amwiria Timotheo witiki uria we thiini waku ri wari na cucu wanyu Lois witiki ucio ngibuatirira mamu wanyu ngiukoina mamu wanyu Eunice na riu the same faith thiini waku kuguo kire ngukwira Timotheo fan your gift hurutira kiheo kiria gigiaku hurutira mwaki wa ngoro yaku na urumie mane ciugo iria ciarathirwo mbere yaku mbere ya andu aingi niguo Paulo amwirire riu ri barothi ri pastor Keruya umite ku na ringi cucu waroga hungu gwika guthathi Reke Biblia yauga atiriri thiini wa Isaia 51 from verse 1 inyuĩ mũrongoragia Jehova mũmathagia maũndũ ma ũthingu tuĩriai kĩhumo kĩanyu. Ũguo Biblia yauga ya gĩthũngũ ĩngenagia mũno yuga atiriri mũrore the stone and the quarry. Ya gĩthũngũ yuga atiriri enyi ambao mnamcha Mungu na mnatafuta mambo ya haki angalieni mwamba na kware mliokatwa ndani yake. Hĩndĩ twari harĩ na mũtumia ũyũ Ngai amũrathime. Sorry ndina utawuko muthi mutumia atuigwireire guku kwa barothi muiretu wake arari muguruki na akatemba opio na akarekia raini ona oka gwitu kanitha twamwika ndari Francis muthenya wa mbere orire athire kuguthirwo ni kibikibi na kure Isinya akinwo guoko no ndu akwira tha ici twi nawe tha ici I wish not to do interview tha ici ekundu gitwo mentor mathari
agithomera kothi ya guthondeka andũ mento cukuru ndagĩkĩro tũraria nawe na akĩrehwo na mageretie kũndũ guothe makaremwo. Mũirĩtu ũngĩ wa haha hetagwo Juja, handũ hetagwo Juda, na andũ akwĩra atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ hinya, na nĩkĩo wana andũ arĩa mokaga gwitũ deliverance ndimakaga maguta ndĩmonie ũhoti wa thakame ya Jesu ũrĩa ngĩka, ũhoti wa rĩtwa rĩa Ngai rĩrĩa rĩkĩrĩte marĩtwa mothe ũrĩa rĩngĩka. Nĩ thiaga kũdedicate rĩu rĩarĩ kambathi Monday kũdedicate mĩgũnda nakũ, ndoka ndathi na gũkorwo Ngai kũdedicate nyũmba mũthenya wa Wednesday, na Wednesday kana nĩ Tuesday, Monday ya mwarĩ wa ithe witũ ngĩromire America, ona ũcio ndathiĩte kambathi ndatũmĩtwo mwarĩ wa ithe kuma America na tukamwaga mafuta. Sema mafuta ni baya, but ni wega kũrora atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩkĩ kĩrahingũra mĩrango nigetha gwathiria atĩa gũgĩthogoranwo family itũ, gwathiria atĩa gũgĩkinya tarĩu niĩ ngĩrageta family itũ ihinda tarĩu even this week tũratũngana ithuothe from the first morning when you yothe gũtirĩ mũndũ thĩinĩ wa family itũ wote, nigetha tuone atĩrĩrĩ ona angĩkorwo baba nĩahingũrie mũrango family ĩno ĩkendio rĩ, ona angĩkorwo cũcũ nĩ kũrĩ na kĩhonia, na ndoka kwĩra andũ aya nĩ kũrĩ na kĩhonia gĩa gũkũrwo rĩngĩ na gĩa kuohorwo. Ũcio akĩrĩ testimony akaruta ũrĩa anyuaga njohi, kaĩ Barũthi atakoragwo na testimony, kaĩ Kamondo atakoragwo na testimony, o mũndũ na Pastor Ngeruia onawe ũkĩ testimony ũrĩa waumire Kenya ũgĩthiĩ Gulf na nĩ gũkua wakua nĩ gũitwo waitagwo. He mwarĩ wa ithe witũ nyendete mũno akorwo na gũkũ Gulf, menya orire na ngari yake akĩmĩtiga airport akĩũrĩra kũragwo nĩ mũthuriwe, atigire ngari airport akĩũra akĩingĩra agĩthiĩ Saudi Arabia. Nari werapu arĩ mwega mũno, nĩkĩ kĩagũrithie mũthuri ũyũ ndonire mũratonge waku na nĩ atũcereire gũkũ ĩ mekire ũhiki wa kanitha na matumaga indenge one by one, no ũririkane meka kĩndenge kwanja ya testimony gake akanjia pastor kwa hitani ũguo ndatumaga kĩndenge no tuku ndahũragĩra bundi ngamwĩra arakeca ũgĩtuma indenge ũkaigua mũndũ mweka ũhiki nĩ akoma na rũhiũ rĩrĩ tatari kwendio family yarĩkia kwendio destiny ciao nĩ kũhuka ikwega. Na nĩkĩo ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ atĩ Ngai witũ nĩoĩkĩre okay he mũini augire atĩrĩrĩ etagwo Wanga Mũbĩa atĩ Ngai witũ nĩoĩkĩre gĩtũgia no ndakareka gĩkĩ atĩ gĩtũnini. Na ũrĩa ndoka kwĩra andũ ũmũthĩ ũguo acio ũrĩa wendagia family kwa ngoma etagwo the Queen of Heaven. Na ndĩna scripture nyingĩ ingĩhota gũgũthomera ũmũthĩ but ndirĩ na time ya gũthomera scripture icio ciothe. Rĩu ndĩenda tũrore atĩrĩrĩ ndiĩ kana Barũthi nĩakũnjĩtĩkĩria tũrore atĩrĩrĩ mathaa makwa gwĩciria tũrore ũngĩmenya atĩa keke ndige mohoro macio kendigere hau na tũtũngane kesha njuge atĩrĩrĩ tũngĩmenya atĩa family yanyu nĩ nyendie. Wa mbere nĩwona ciana nĩ mũthuri nĩguo yatwĩra nĩ symptom irĩkũ ndakwĩra mũndũ ena malaria rĩ auga araigua kĩrugarĩ na gũkuanga ciĩga mona mũndũ akĩari nĩmenyaga mũndũ ũcio ena kahoma karamwetha, mũndũ ena sense nĩmenyaga nĩ symptom irĩkũ ingĩkuonia na rĩu tũhote kũmenya nĩ atĩa tũngĩka hatarĩ kũgerera maũndũ maya ma gũthĩnja gũita thakame gũcokanĩrĩrio nĩ mũtungatĩri akamwĩra mwehe mbũri ĩmwe ya gũthĩnjwo na mbũri ĩmwe ya gũtiga kũu gwake. Ũngĩkĩruta kambuni hau na ihenya andũ mangĩũka igana rĩmwe magĩkũrehagĩra mbũri nĩkĩo njuga Barũthi nĩakĩgiria tũrĩkie message tini ndagiria nĩ mathaa nĩnyendete Barũthi mũno Ngai agũtũrie na Ngai akũgitĩre. Ngai angĩka mũini wa rũmba raugire ũngĩkona ũru ũkahitha, ũngĩkona ũru no hithe Mwathani nĩ njũĩ ndũkandiga na nĩngwenda kuona riri wa igũrũ oine o harĩa thũ itangĩnyona ũngĩkona ũru ũhithe. Rĩu nĩrĩo ihoya rĩa ngoro citũ. Ngai ũngĩkona ũru wa gũkora ciana ici athuri na atumia na ndungata ciaku Mwathani ũkamahitha nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku, nĩ tondũ nĩ wagĩrĩire gatũrũme ka ũthingu, nĩ tondũ mũthingu wa Isiraeli wĩhokeku waku nĩ wa tene na tene. Jehova ihinda nĩ ikinyu ta ũrĩa ũranjĩrire nĩ ũroka kuohora andũ aya na wohore ciana ciao na mĩtũrĩre yao
we niwe waugire miaka ya thira ya thina ni ugoka gumarora. Jehova ndaguthaitha toria turaga muoyo mirango yothe twahingurire, mirango yahingũrirwo nĩ aciana, mirango yothe yahingũrirwo nĩ aciari, mirango yothe yahingũkire nigetha family ciendio. Oh my God, twatangatha umuthi kwa hinya na ũhoti ũrĩa ũtũhete thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Jeremia 1 kurutia mweri wa 10 Biblia uga, see today I appointed you over the nation, over the kingdom, to uproot, to destroy, to overthrow, and to break down, and to build and plant. And we are here to declare in the mighty name of Jesus, every kingdom, every forces, every dominion, every kingdom ambayo iliuza jamii, oh God, we redeem it back, we claim it back, we claim it back, we claim it back. Oh my God, sharabaganda rababozai rekamayata baganda ribabozi rekamayata baganda riba sharabaganda rababozai rekamayata ba atumia ya matorete na maithori, athuria ya matorete na maithori, aciari ya matorete na kea nginya ri ugakora ciana ciao, niki kiareire ciana ciao, niki kiareire kiria kingi. No mwathani toria turaga muoyo wikene na wikene twaingira ni njui ni ukuhora ciana ici, ni ukuhora athuri aya, ni ukuhora atumia aya, ni ukuhora hunjia aya, ona ini mwathani, ona hoi Jehova, ona ndungata ciaku kugoci na gitio kia ritwa riaku utio na wagirire mwathani, ni tondu Ngai wi mwihokeku. Mirango yothe yahingukire, magongona mothe mahandirwo matire na hinya iguru ria andu aya. Mwathani rũrũ nĩ rũrĩrĩ rwaku. Jehova tukũre no tuhotanire nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Matikũrĩra rĩngĩ, wameria miaka mingi, wamepoteza mali zao, wamepoteza mashamba, kũndũ mangĩehokeire ciana ciao imarũgamĩrĩre waki wa manyũmba na kũgũra mĩgũnda, nĩ tondũ wa njohi na nĩ tondũ wa ikeno cia thĩ, na ciana ciao nĩ kwendio ciendirio. Mwathani ndagũthaitha, honia ciana ici, na ũgiria atumia aya na aciari aya maithori, wameria vya kutosha. Restore the life of their children thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Biblia inasema in the book of Jeremiah, sauti ilisikika Rama pamoja na kilio kingi, Raheli akililia watoto wake lakini hawakuwa. No Ngai ũgĩũka ũkĩmwĩra ndakarĩre rĩngĩ, egirĩrĩrie kũrĩra nĩ tondũ nĩ ũgũcommand north, south, east and west irekereria ciana ciao, marekererio kuma ũmũthĩ magatungatĩre Ngai, marekererio kuma ũmũthĩ magatungatĩre Kristo, kuogoci na gĩtĩo kuma kwĩ Ngai. Nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu mwathani witũ nĩkĩo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Ngai witũ amũrathime, Ngai witũ amwĩke maũndũ mega, ndũkorwo nĩ hinya nĩ tondũ wa mwana ũcio. Barothi ndĩ na ciana ndeheirwo gwitũ Gĩtengera, aciari ao metire gũkũ Kenya, mokire magĩkombora nyũmba Gĩtengera. Ndĩ na airĩtu mathomagĩra university kuma Gĩtengera, na they are powerful in our church. Ndĩ na mwanake ũngĩ, ndĩ na andũ atano marehirwo nĩ aciari ao magĩkomborerwo nyũmba Gĩtengera, na nĩgetha mahote gũikara. No mwe kwanja ahotire gũtiga njohi one and for all na ndawa cia kũrebia. And I'm trusting God, even the children ya wazazi hawa watabadilishwa na watakombolewa. Family yothe yendirio, ndaria hinya wa Ngai na ũhoti wa Ngai, na guoko kwa Ngai gũka igũrũ rĩanyu. Amen. Na nĩ njũĩ tũgĩkinya next week kũhoera ciana, tunange magongona mothe, tunange mĩgambo yothe, tunange mahinya mothe. Ndĩrenda twambe tũmenye, tondũ barothi gwĩra andũ aya atĩ kwani kuna ndũng'ũ, ninaona kuna mtu amekuroga. Abomuonie solution yeha na thĩna waingĩrĩire ha, ũmũteithie. Angĩgeciri nĩ agakũrathima-rĩ, ti ũru kũruta sacrifice, it is good. No tige kwĩra mũndũ ũyũ atĩ athiĩ endie ngũkũ ciothe na mbata mũcinga, nginya ũmwĩragie mbata ĩyo ndĩrona hau nja ĩgĩka mathagu-inĩ yao. Kũndũ kũingĩ nĩ kũrĩ mbata, nĩgetha kũgĩe na anja ya mĩtũrĩre ya andũ a Ngai. God bless you, God do you good. Tutungane thĩinĩ wa kesha ũtukũ ũmũthĩ, na rũciũ Sunday tuna worship Sunday, turamĩta healing and impartation Sunday, na makĩria ya mothe kuma Thursday tuna crusade nene mũno kũrĩa Gĩtengera. You can be a part of us and God will bless you. Shalom, God bless you. Wow, thank you so much. Na gĩkĩ nĩ kĩgongona na thutha wa igongona ũrĩa othe tũrĩngĩ twĩrutaga sacrifice, koguo namba ti sacrifice nĩ offering koguo namba ndekĩra hau screen-inĩ 0710 180 200 0710 180 200
niyo kuhuthira ni ya Dr. Garuya kugwa 0710 180 200 mundu othe ukwenda kuruta offering ni tondu iyo yuma ibada na yakirikira hau na ikirikagirira wega na offering nitukomba gwikira namba ndagwikira 0710 180 200 na ikuruta Anthony Garuya nitukomba guthie ka break ga second thate no to break na rubaro wa Kamondo gato kiuga niki Kamondo okite gwika haha ugo ndugathie tuombe tuge niki Kamondo okite gwika haha eni na hiya hota ukona mugeni ungi to kona yake introduce Kamondo akunia remira Dubai ya kwa kalikani kakara tuya uko ali kakara atiriri idaha Kamondo idaha dira gwajia nako thengio muno mwiroreri-inĩ ndakugeithia haria hothe utwiroreire ukiri abo tiga ko introduce gatomba tuikirie tukomea no shara introduce to ko mundu akenera imire Dubai karo hau thank you Bless my seconds. Ndoka kwa Yesugo isire moyo kuria doya baba emakwete goro aya mutwire baba manyarire kaga nitondo akurwara na thina muingi aya mutwire baba manyarire kaga nitondo akurwara na thina muingi akaragia ne marie kwa hinya wa Ngai matonaga ne mone kwa hinya wa Ngai mataiguaga maigwe kwa hinya wa Ngai aria theni matogio ne hinya wa Ngai umotene ciegane cia gwathĩkagĩra gũtirĩ ũndũ ũrĩ wa kũgĩtĩra hinya ĩtirĩ wonirie mũtumia ũrĩa watũire akungĩte mĩaka 18 ĩtirĩ wonirie mũtumia ũrĩa watũire acereire mĩaka 18 akaragia nĩ marie kwa hinya wa Ngai matonaga nĩ mone kwa hinya wa Ngai mataiguaga maigwe kwa hinya wa Ngai arĩa theni matogio nĩ hinya wa Ngai Shetago Charles Kamondo nyibone nyingi muthuri uyu cimumaga ta githuku na undu uria ugegagia andu ni ati Kamondo ndandikaga nyimbo ngucira ici na nyimbo makiria ma 50 ona ngane makiria na ndandikaga uguo athiaga studio akaruina uguo akorio wandikite ha ona ndukimwira ni ahitie urakimwira ahitie na ndandikite koguo cikoragwo kiongo ciake aine akarikia no cio gathira niko guo na ti andu ingi mahana uguo by the way he's a genius na niko guo na ni murata wa my dad muno mwitaga metanaga general ati hende mamenya na mamenya ndija gatende niko guo karibu sana kiongozi thank you very much oguo wakiuga nyambe ngeithie mwiroreri wa Barothi wa Thayu TV aria hothe agitwiroreire akiri yes njuge o tauguo waiga maundu macio waiga ati iwafadha ni murata wakwa muno ni hakiri theri na rekengwe ni muthuri unjegekaga muno na tugikoretwo twi ndugu nene muno ndiwe kihinga kiehiriire ku tondu imwona ni ahuragira tugakiarangi oguo na maundu macio magagikorwo me mega okuo ndikwaria muno manini tu maingere juka ati ndure mwaria kajuka ti mwaria opposite right koguo uri Kamondo atigirwo ni ndege
Thank you muno ndikwenda kwegana muno hau no tondu uhoro ni ugiukire ri ndeni ndatigirwo ni ndege oyo gicoke gikigua na nundu autia mwathani ngikiruta ngobia nundu wage na atiri kunyihia ndu ni kuhĩnja Ngai atiri no mundu abe kuonete gathara-ini mundu wa mbere kwanja tiro to gathara-ini nginya kwao Parazo jet. Mwira Ngai ndarora ithithi tondu ndamionaga no ni amuonire na undu ucio wakiri mwega muno na undu uria wari wa magegania muno ni ati he muthuri wiho hakiri theri mari randi niwe kihumo kia maundu macio mothe na muthuri wa bata muno na ndikaraga ngimuhoyagira mwathani aikarage akimwegekaga na riu ri reke tothikire mwaria mukaribisha no wala introduce. Thank you muno. Dimenyera to thank you muno. Inyui muturite muragia ngagura mugunda ku, ngagura tiri ku, agateri ni uteanga, nduteanga. Ciuria ta icio ni ugukorwo ugicokerio ni maina wa marira na ndimucokeria ngatho muno ni tondu ni muthuri hakiri theri. Wanandora wega ta iria riko tondu ndanamenya na andu aingi metagwo Tito no ndi ndagia taito uguo ngwiciria umuthi asema kesho ni muhogo ni muogo thank you na nitugukorwo tugikiaria na hakiri theri tondu ni muthuri wanjiguirire tha muno itha wa ciku ni muthuri Ngai aguturia miaka mingi muno tondu ndi ndona uguo itha ciku aromwegekaniria na nyina ciku nurete itha wa ciku jabe nguri itha ciku ho no korwo ndari ho ni agungiuka rehe ciku oko ciku ndari ho ni ugumurehe itha ciku ni maina Oreke ndeciria kemuru anjugu sana ni atia reke ngwire kiria giatumire ndimumenye itha ciku muthuri uyu ri ugwitwo itha ciku ri kwanja riu ni ndateaniria macio ri maina ngatia ri reke ndimwite riria ritari ria kumutengura muthuri ugwitwo maina itha wa ciku ri ekiri uguo akihurira nyina ciku turi onake na makijira nyina ciku akijira ni tukwendete muno twina my roll pop na tondu memory ni ngihetwo ri nikio ndagwita itha wa ciku muthenya ucio wari wa migunda ri wadwarite na ndwatigire oro uguo na ngara koguo wi muthuri akitheri ithe wa ciku mundu ina memory iguru muno tondu ariri ni mundu yakikirikana aca ni ithe wa ciku to nginya ngucunguce no wirehe kuri ni wi ithe wa ciku yeza okay riu muthuri uyu akiri haha na kaina maundu maingi muno magegania tondu ni hakiri theri anane ngobia Kenya mbere mutarire maundu atakiui rimwe ni ndiaca cinjikirite ngobia rumarira na rio nyumba ndi ndariganirwo niki muthuri wa bata muno wanandora amikira kuga location ya kuria anandora na thiguku ciana ciothe cia baruthi ati riu ndicirugamirire koguo ni muthuri hakiri theri njuge mwathani aromwegeka na ari mutungatiri ungi ningi wa mwanya ningi takuri wetaho mutungatiri Dr. Ngaroya mwana nyonania na andu angi tigaithi uyu kijoka kumugaithi kumbe ni maguta mathe ni mutongoria mwathani onake aromwegeka koguo thank you muno maina marerande akiri haha ningumukaribisha nigetha akiariria we mwiroreri na Ngai ni ukurathima thank you karibu sana mheshimiwa thank you muno Kamondo asante hingo ciothe tukunana nawe ri njua kaundu kega yani ugukena tu niguo ugukena thank you dhachiku riu nguigua gutukahe mundu rari Dubai kana arokire ni ugatugoterwo tule kana arokire thank you muno ne hau ngukaga niona ngui niwe
tono yako karibishaga Okoridi ma Dubai. Tangiwa te Ngai ni aberia kwambararia andu akwa. Kama unataka kugaroroga. Ngai ni aberia kwambararia andu akwa. Migunda. Kare. Ukiona wao weka taya. Atirugite maguru mao me gari cio cikirwo matairi. Itingĩgĩthiĩ ũguo cio ngari. Na tairi. Wagarũrania rĩmwe. Ona ti kũgarũrania nĩ ho nyuma nĩ harĩa rĩ. Nĩ harĩa we ũkũnyita microscope harĩa hatayo tondũ niĩ ngũgũkaribishaga ta umĩte na no nyende mũno wendie mĩgũnda nginya Dubai. Koguo karibu sana. Thank you. Nĩkĩo kĩnyitĩte. Kĩrĩa ũnyitĩte nĩ kĩu ũnyitĩte. Nĩkĩo. Wĩcirĩrie. Ona ingĩcirĩria mecirĩrie mationaga. Meciria mationa. No gakĩrĩa nyitĩte nĩkĩo. No nĩkĩo. Kĩhutia. Waigua tarĩ kĩ? Nĩgua tarĩ kĩrũbaũ. Kĩrũbaũ oro ũguo. Ũngĩkorwo na ũhoro hihi ndiũĩ. Haya, hutia hau, waigua tarĩ kĩ? Kũhutia rĩu thĩna ĩno ti blame. Nĩkĩ we? We baũthi nĩ ũrahĩtie tondũ wagĩrĩire kũhũthĩka. Huti kaunite wega. Waigua tarĩ gatũ, tarĩ kĩ, nĩ wecirĩria. Taka hutia, ndũĩ ndingĩenda kwaria wa inyanya haha. Haya. Wecirĩrie. Ndanakuona thaa mũthemba ũyũ. No korwo ti thaa nĩ nyamũ ĩkonainie na mbica. Ni we mũgĩ. Kiritheri. Ĩno nĩ yako nĩ mbica mounted, ithio ciurie gwaku. Aya. Andũ moka rĩ. Makona mwena mũciĩ. Kĩngũrie kĩũria, heka ũnda noti. Wamĩigana thutha ũguo wamĩkĩra ũguo rĩ, kamũndũ nĩ kũhũra ihũgũra, amĩrore. Kaba menye mbica ya tona thutha. Reke njuge atĩrĩrĩ. Kana ndũ noti we. No nginya ndĩgarũre tondũ rĩrĩ, kwĩgarũra to kwa arĩa maramĩona. Nĩ nginya kũmĩigua. Yaramĩiguĩra. Correct. Rĩu koguo no rĩ. Warĩra wa kĩige. Wa Habakuku. Cingĩhire ndatigĩte kĩige. Nyina Cogo. Aja, okay. Okay, ndĩmĩturie. Correct. Niĩ nguga Kamondo ekagwĩra mbica yaku ũrĩa ĩhana tondũ ndamĩona. Itanjĩra my brother. Haha ũikarĩte gĩtĩ-inĩ gĩa sofa set kĩnene mũno. Ngũria nĩ kwao. Arabu rĩ, ũrĩa ũikarĩte rĩ, like a boss. Like a boss. Like a boss. No, ti like a boss. Boss. Yenyewe. Mwenyewe. Igwe tiraika. Ni boss. Alafu pasa Karoi ukiona mbica ĩyo ũguo rĩ. Kamondo no ũngedarona kweli? Kĩndũ kĩu gĩatũma njigue gũita maithori. By the way, ndũngĩcirie. Niĩ rĩmwe ngegwĩra ũndũ ũmwe my brother. Ona mbica ĩno. Rwĩmbo rũrĩa augire kenera Ngai. Wĩna magũrũ mwathani nĩwoĩ gĩtũmi. Gũtirĩ ndĩ ũngĩ nyũmba guo ũyate ndirĩ bata. Ũkĩnyũmba mwathani nĩwoĩ gĩtũmi. Gũtirĩ ndĩ ũngĩ nyũmba guo ũyate ndirĩ bata. By the way, na itanariganĩrwo rĩ. Itanariganĩrwo. Nĩ wakorwo waria ciugo njega mũno barũthi waiga atĩrĩrĩ. Ũhoro wĩgiĩ niĩ na producer ndanjĩra nĩ ndaĩte tondũ ndakĩona kũrĩa nyandĩkĩte na ndoĩ rwĩmbo. No na nĩ ngakwa andũ wa bata mũno tondũ njĩragwo atĩrĩrĩ. Njũragio nĩ stanza nĩ cigana? Nĩ ithano. Ona tũgagĩkinyia hau. Koguo niĩ nĩ ndĩtambũrĩte hakwa. Nĩ ũkorwo ũkĩmenya wenda kũina nyĩmbo ibungo cigana. Na rĩu reke ngwĩre ndĩrenda gwĩka korabo na mũndũ ũrona mũno. Gwĩtagwo Sammy K. Tondũ niĩ njithakagĩra ground ya thĩ.
na ruboro na twekete korabo nake turenda by the go shoot video nitagwo ni kware mundu umwe wetagwo Cornelio wari mwendi Ngai na mumandu muno wega wake ogithie ukingea muno ukihutia Ngai hakiririkano ugwetanganike utisabikairo ugwethenia niki na Ngai ni akuwi makeria moria we Nitugo tugikirekereria video wona mwarekie yo ndugifurithia baruthi na ariko gabatirire riu thina ni atiriri kuina ne tuinaga wega no thina ni ati ni wo tukuragia to no eturirehera Alijigira na ndehero acha taguta meri hakinya haria hagutuga kugatheria horo wigi nyimbo icio na skiza tune na ke argument cia kamondo ni cia politician piu toru abedo ngimuhota na rari hindi ari agaja no ago wathi na rari agwathi na njere kuheri uigwa na nimo ajewa uguru yagirire ite tukuririkana njere ari Kenya tha iguru ria bubuto nginya iguru ria bubuto hindi twarire ka nguririkanagie ndi muthuri wa njere atiriri twi haru tuhurukite ajira na riu kamundu guku tonu akamarindi ni no turithie guthambira na woka oguo na mufuto arabu ngimuna Kenya thagetikira gwiguru ni muthuri muge na ngegwa renda horera akwirete Kenya thagetikira gwiguru ukamenya ihuririe koguo nikyo ndakwira kugwe na kio rohota na argumentira agakuhe ya gukiro ya gwira no nginya wiganire no mwathani Eure burathime mohoro na njira nguhe matemo ma mohoro muthomine ni Charles Kamondo ka mbere kwari mukamijo gwaikarire njenge muruthi wiroreire Mheshimiwa mwewe kaineta honorable muthuri ti ithe wa Ciko aka Maina wa Marerad kugathiririo na njira nene ni atongoria matiganite ni undu wa kwirutira na kwihotha ta ngurwe imwe kwa imwe ati no nginya Muini Ngothi Charles Kamondo migunda iria anerirwo ya maigirira amiteanirie na kuga ati we no nginya amuhe mugunda uronekana muthenya wa umuthi gugitanywo no nginya munyitithie taito handu hatito reke tuigue miario ya Maina wa Marerad agitariria thank you muno bwana Kamondo na tondu amera ndihothete ta ngurwe ni ndio ngurwe ihothaga no ruthenya wo ngurwe igire ni kabangu ikaigana na kureke huthira gaka ngurwe igire kabangu ni kabangu mundu wa nyama hona macio ni mohoro na njira nguhe kuma gwa Charles Kamondo na ni na ideta Maina wa Marerad ri Kamondo hende tore marindu atwire no wanero migunda mingi muno no nduru wono no mwe ona nduru wahutia taito ati mundu akwire mugunda Muini ucio Ngothi agithie na mbere na gutariria ni athiete na mbere na gutariria reke tuigue miario yake agitaririe tondu twi mohoro-ini ni mandanerirwo meingi na ya maigirira no mwathani ni agitemete njira tondu ni ndamuradirio yothe anandahika mundu gwetwo kana mutungatiri gwetwo ndagitari ti mutungatiri Ngaroia ni akumithirie roho wa gutahikwo na njira nene na reke tuthie na mbere na kumuigua uria agugitarira tucoke mohoro-ini ndagika nini mutungatiri gwetwo mutungatiri Ngaroia ni acambirie caitani na njira nene na kumukomithia na ningi oroho kugathiriria Muini Ngothi Charles Kamondo ka mbere kwaria reke tuigue miario yake uria arathiire Kamondo ndeto matemo twaririe tukiuga thiini wa ibuku ria Leviticus chapter 18 kurutia mweri wa 26 ati teri ni utahikaga mundu na no unengerwo teri no kurege na nikio tukite muthenya wa muthi ni tondu twaririe teri no nginya witikire Kamondo kuma muthi na aritara plot one by one kuma na togwa kugura ona gwaka nigetha korwo na mucie gwake tondu kiugo kia Ngai kiaritie you shall decree a thing and that thing shall come to pass and that way we are here nigetha Kamondo tumunyitithie taito ire taugire no nginya thiini wa thakame ya Jesu Kristo ni tondu Ngai witu ni mwehoke
hakiri uguo mwini ucio Charles Kamondo ni acokeirie andu a diaspora ngatho aria mathiite na mbere na kumuvutira na njira nene. Reke tuigue miario ya mwini ucio nguthi Kenera Ngai. Thengi muno andu a diaspora ni tondu ni ndakihurirwo thimu ona ndioi kana ndikiri riera-ini kana ni atia, no ni ngumucokeria ngatho muno mwathani aromurathima na oromwika maundu manene na makugegania. Reke tuigue na tutirihe na miario ya mheshimiwa Maina wa Marĩra aka Wanjiku. Naguo thutha wa gukorwo tuthiite kuria mwena wa Malindi buroti-ini cia Pwani na Kamondo ugicagurwo ni andu akuria diaspora na makiuga ni mekwenda tugutuge na buroti imwe ya Pwani na ugitwira twana tahikwo ni nyingi no tugikwira ino ni iyo ya utahikite ya mwisho no yari ya mwisho tugatahikwo ningi na tugikwira ino ya Marĩra ni uko nayo iri ya mbere ati mwisho wa iria watahikitwo cia kinya mwisho tukihingura murango mweru wa gutuma uge na title deed ya buroti imwe ya kuria Pwani. Naguo muthenya wa umuthi njokete na title ino yandikitwo title deed ya Malindi Chakama phase 1 na namba ya mugunda waku ikandikwo this is to certify that Charles Kamondo Wanjogu of ID number is now registered as the absolute proprietor of the land comprised in the above mentioned title deed. Mumuntu kwatire Kamondo ati muthenya wa umuthi title iyo ni turenda kumenyana moko-ini maku na nie ti ni ngukunengera ngumihanda hari Dr. Bishop akunengere wigwatire broti ya kuria Pwani nigetha itongana na road cigithie kuria mwena wa Pwani ukamoragio nawe mugathire tutwarane. Hakiri uguo mumemerekia nguthi nake barothi wa thayo guria media yake kana social media yake ihuthikite aka barothi wa thayo TV ni akeneire Maina wa Marĩra na mucokeria ngatho na njira nene ta uria aratariria na gukenera ndugu iyo. Niĩ hakwenda gucokia ngatho wa mbere ni Mr. Maina wa Marĩra ndugu itu nake nĩ rĩ umithio na no njokie ngatho muno makirio na harĩ Pastor Ngaruia na kuri andu aria in fact ndikuririkanaga ati ni andu mavutire na kumuhuria turu tuikarire tuki ni ndu agutindania tuthiririkana maundu mamwe koguo na still muthuri ukwigira gaburoti ka mbere rirwo handu twekire launch ndimubangire launch na kari ukamia ne ureke nguire Ngai ni amenyaga mwana ucio no ugathie na ona ndiamenyaga ti acokire guka no wangunyagira mundu wa Ngai twagweterwo haria kagwathirie atia yari PR karia kangenije tukiukira muthenya umwe kumbe ne kumire na nie ndiramenya ndina rwa message ndira kama ndo tuthie nginyite ndefurayo bari ngithoma ka message ngigoreke tukiyumie ndikwira Kamondo ne tugithie tu ne tukiumire no tugicoka ri tika twari na Ivasha Kamondo akija agutha Kamondo uguo kari atia thutha gwa na gugaikarire muno na tutande ni na tucokire muno ri ai muguta we guthio guoi nginyonga bakwaririo mwari uri ukuheanaga ri ndari guku na imwana ciao ciugire atiriri ona gwao kuri ona mundu wina wathe ungite uri ona itura ria gutiagite gikira Kamondo tukiyumie giaku kiri ho Ngai na thutha wa 2 weeks niguo gwake breakire news. Wow. Macio ni mohoro githoma jeta mukamijo gwaikarire njega muruthi wiroreire Kamondo ka mbere kwaria barothi wa Thayo TV. Thank you very much. Wow. Kaya mukire the documents. Niyo na kwenda Dr. Duhanini. Nigetha Yes. Yeah, Mr. Kamondo. Yena yako cia. Uko nyitana guko. Na guko mugaithie mutugate na yes, good. mutugate ni ndira huo. Okay, nyumba mwathani. Iyo ni taito ya Charles Kamondo ya kuria mwena wa Pwani iria twamwirire thwa kuvuturwo ni andu a diaspora na tukimura taito yake ni roka na umuthi toka kumuderivira oguku studio-ini cia barothi wa Thayo na Dr. Bishop Ngaruia ari muira ati taito ni twarehera Kamondo we Bishop Ngaruia turamurete taito ciake na turanire Reverend Kevas na riu Kamondo muthenya wa umuthi muthenya waku wa kwamukira taito deed yaku na ni hwari akwa ni atiriri ino ni gukorwo iri kiambiriria gucenjia kinya muturire waku na ni nyite horo kabisa
ona tha matuko maroka ino no korwo hihi nio kaugaga hihi taito waheirwo kuria mwena wa pwani na ithiho aritũ nĩ atĩ ĩrotũmũthereme na ĩrotuĩka kĩrathimo thĩinĩ wa mũtũrĩre waku ona arĩa nginya magũkoniĩ we na njiarwa ciaku marute kĩrathimo kĩao gĩothe harĩ thĩinĩ wa taito ĩno. Yes. wow ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo nĩ twagũtĩa na twagũcokeria ngatho na twakwambarari nĩ tondũ wa wĩhokeku waku tondũ we wĩ mũhingia wa irĩkanĩro. Jehova andũ managũra mĩgũnda magatigwo na maratathi tondũ mĩgũnda nĩ ya marega na nĩ ya makana. Jehova Kamondo anerirwo mĩgũnda mĩingĩ, anerirwo irathimo nyingĩ na itirĩ ciakinyanĩra, no nĩ ngũtĩa Ngai nĩ tondũ wa marĩra ndimũtũra muoyo na nĩ tondũ wa studio ya Barũthi TV. Jehova na rĩu moko-inĩ makwa nĩ nyitĩte taito ya Kamondo, ndarekereria mĩgũnda yaku thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho, ndarekereria mĩgũnda yaku yothe, ndarekereria indo ciaku ciothe, ndatha kona inya ciumaga huho iria cianarũa na destiny yaku, iria cianarũa na mũtũrĩre waku, iria cianarũa na rũciũ rwaku. Twaria itirĩ na hinya rĩngĩ, twaria itirĩ na kĩene rĩngĩ, twaria itirĩ na ũhoti rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na rĩu mũtaito ĩno nĩ twakũnengera thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho na thĩinĩ wa physical, that this land belong to you. Na Ngai nĩakũhingũra mĩrango mĩingĩ kuogoci na gĩtĩo kĩa rĩtwa rĩa Ngai. Na nĩ wega-inĩ waku Ngai na wa mũrũguo Jesu Kristo na wa Roho Mũtheru wa Ngai nĩkĩo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Amen. Koguo Kamondo document ĩno nĩ yaku. Yes. Hena bahasha ĩ haha. Rĩu rora wakĩige arĩ o Dubai. Rĩu Kamondo ĩno ũgĩtwara bengi no nĩyo mbeca. Koguo tũrarie na Mr. Maina tũrehe motion tũngĩkaingĩra kũrĩa bunge nĩgetha rũracio rĩ kana anagwo gaikara no ũgĩkorwo na taito ndĩrĩ na mbeca no mbone taito tunakorwo nĩguo nĩyo mũtumia nĩguo tũthire mũtumia ikare Dubai mũno. ndikwenda kwaria muno na tondũ kwĩra mũhutheka mũturi no Kamondo kuga atiriri nuko atari meciria mega tũgĩtwara mũconi ũcio bunge tuge atiriri athoni macoke gwĩtĩkĩra title deed ĩta party ya racio kamũira mwanake banga arĩthi aneo mũirĩtu atwara title kana mũirĩtu kamũira arĩbanga wega nĩgetha agĩtware indo rĩu magane no taito athoni makane no taito maigare nayo maikarage nayo ĩbange security atĩ ndũngĩũra tuge tiraithi tondũ rĩu ĩno wĩnayo rĩ mũndũ kuma Dubai rĩ no gũtũgũta na Barũthi na Bishop tũthiĩ tũtige no tũtirĩ na mbeca no tuokana twĩna security tũnengerei mũndũ nĩkoratero tũnengerei mũndũ rĩu tũkuga atĩrĩrĩ mothe ndagĩkũhe mũgeka kana ndagĩkũhe taito acoke akũime ndagĩkũhe taito acoke akũime rũracio. Mũheani wa mũgeka rĩ no mũheani wa gĩtĩ, koguo rĩ ngwĩ hana mwanasiasa ndũngĩmũhota koguo tũtikwaria mũno to harĩa rũkirĩire nĩho hariku na itikagio nyuguto. Anyway, thank you so much. Kamondo video nĩ yaku eka tũmenyerane ithuĩ marirari na Kamondo thĩinĩ wa kĩndũ gĩtanĩtio na mũgũnda ũcio wa Daponi tũkũnengete taito ithuĩ nĩ taumanwo nĩguo ũngĩbatara kwendia ndũrabatara gũtũria kĩũria ndũrabatara gũtũhoya rũtha ũngĩona mũndũ wa kwendia no wendio ũngĩenda gwaka ũngĩenda kana mũgũnda ũcio nĩ waku nĩguo ndũkauge atĩ tondũ tairwo nĩ Maina wa Marirathi rĩ atĩ na ndingĩendia ũcio nĩ waku ũngĩenda kwendia nĩ waku ũrĩa wothe ũngĩenda gwaka ũngĩenda gwĩka ũrĩa wothe wenda kwĩna security ũguo tũrakio mwena ũrĩa ũngĩ mũgũnda ũcio nĩ waku na nĩ twakũrathimĩra mũgũnda ũcio. Amen. Rĩu ngwenda gũcokia ngatho mũno na njuge family yaku ĩrotherema na kambuni ĩno ĩrotherema mũno makĩria tondũ Waitha reke ngwĩre niĩ wananjegeka no mũndũ nĩ sana njuge Ngai arorage family yaku na ndũkanahare nĩgetha rĩrĩ tondũ mũndũ akoragwo eho nĩ ũndũ wa maũndũ maingĩ koguo nguga wĩho nĩ ũndũ wa itũmi nyingĩ ũhana mũtĩ ũrĩa wakagwo nĩ nyoni nyingĩ itara koguo nguga Mwathani akũrathime arogũtũngia mũnyaka wa Jerusalemu arokwegeka na makĩria mũno
arorathima ciko yaku ukaririkana muthenya umwe uria wekire kuri Amen. ni Amen. Wow. Thank you so much Kamondo. thank you too Ngatho nyingi muno makiria niguo na tumite kuraya muno tumete ko kuingurira iria ingi atiri undu ungi ikwamite kojiko kuhingura turikwamite nicio keriu na riu ngwiciria mundu ungenda kuthindikisha taitũ ĩno ri na renti ri kana ga shopping ri no ko hauga kirathimo na njuga muthuri ũyũ nĩwe gũtapu irathimo tondũ na handũ tũrarĩ ri na iguire andũ morania ngai ndahoete gĩakwa kana njoke ngethie kĩngĩ Pastor Karuya he nĩ njamba ĩno ĩrathiĩte rĩrĩ kũgeithia mamu wao hĩndĩ ya thigũkũ. Mamu wao akĩmũria atĩ tondũ arora mami nĩ wa Nyambura oria atĩrĩrĩ ũcio nũ manĩguo oririe mĩtambo-inĩ wa Nyambura nyina barũthi ũria nĩ ta Pastor Karuya athiĩte koria rĩrĩ mamu wao kana nĩ wa Ngaruia Ndaigire wa Nyambura thaka hau thutha tondũ rĩrĩ nyina barũthi ũria atĩrĩrĩ mami nĩ wa Nyambura akĩmũria atĩrĩrĩ akĩmũrora atĩ wa Nyambura ũcio nũ Igwa Nyambura thaka hau no go nyina baruthi oi wa Nyambura ta mwana nĩ rĩtwa wa Nyambura atoi uria tukimwita guku muciĩ munyenye he's my senior counsel gutetera ndũngĩrĩhwo tũ article 4 very clear section tarũ thirikari rĩ ndĩngĩkira ũguo thutha gĩthurano eciria atĩrĩrĩ mũndũ ta Kamondo rĩ etwo kũrĩa Bureta Sonko arũgamĩrĩre the disabled kuguo ona kaba yarĩtie tondũ rĩrĩ gũkira nĩkirĩte ona gĩkũkĩnominĩtwo ona tiguo ndĩrauga rĩu ũguo ona goti bunge rĩ ona gĩa county assembly rĩ arũgamĩrĩre mũndũ ta ũcio na reke ngwĩre tũkwambia gũika lobbying atĩrĩrĩ thene ta wakũrĩa kwanyu rĩ ithuĩ nduga mũthuri mũrataguo andũ aitũ a Nyĩrĩ tamwarĩrie ũmwĩre atĩrĩrĩ ona ĩno rũgamĩrĩre andũ arĩa angĩ nĩ tũgwĩka ũguo ona twanageria tondũ wa mbere reke ngwĩre mũndũ wa gũtongoria ndakĩmenyekaga na rĩrĩ na aingĩra gĩtĩ-inĩ amenyekaga tarĩu mwecima ta barũthi kana tawe rĩ inyo mũrĩ kuo direct gũtirĩ kĩndũ mũkĩenda kumana na kũrĩ andũ mwenda irathimo cia Ngai andũ arĩa mũkoragwo mũteithĩtie andũ arĩa mwanakĩra Kamondo yes ũkĩno minũtũ mbunge na mũjadala ũrĩkũ iguaga bibi ũkũinyagithia atĩ ũngĩthiĩ kũ nĩguo ũngĩamba gũtwara wa mbere na ndĩrenda warie ta mũthuri ũcio wa kũrĩa Nyĩrĩ wa mbere ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga rĩ njuge atĩrĩrĩ ingĩamba gũtetera kiugo talent tondũ andũ arĩa hihi magĩthiaga kũrĩa mbunge okorwo nĩ maũndũ makonainie na ũini rĩ njokerie mũndũ gwĩtwo Gladys Wanga ngatho twĩna ini kũrĩa ta kina Njagua nĩ magĩrĩire gũkorwo makĩrũmĩrĩria Muchoni ũngĩ wa ũrĩa tũngĩteithĩka hihi no ngakĩũria nĩ mbĩa ĩrĩkũ ĩno ĩrĩ ya mbeca cia mũini sikiza kaingĩ kwĩ marĩa gũtũkĩra na rĩu rĩ gũtingĩtuĩka atĩ mũrĩmi tiwe mũrĩi acha nĩagĩrĩire kũrĩa angĩkorwo nĩ ararĩma koguo twĩhoke Mwathani na njuge atĩ njoke njuge ũũ mocarĩ cia Nyĩrĩ kana thibitarĩ cia Nyĩrĩ nĩ itige gwĩkĩrwo atĩ maũndũ marĩa mangĩrorwo mũno nĩ mocarĩ atĩ mocarĩ ciĩkĩragwo wifi mũndũ akuĩte aragia na Jesũ ndaragia na wifi njoke ngũrie mbeca ici cia Nyĩrĩ rĩu nginya ambulance ndĩronire mũthenya ũngĩ mũrwaru gũkuo ona nĩ kaba ũkuĩtwo na mbikabu ĩtandĩkwo mũto hau tondũ rĩu rĩ wathiĩ kũrĩa ũkuo nĩ ngari ngunĩkĩrie nĩ ũgũkuo nĩ rugarĩ koguo nĩ ingĩhoya andũ aitũ a Nyĩrĩ na nĩ ndĩ ndege
Thank you Kamodo. Thank you. Ndio ile kama ndo anahetio. Utinde ujiraga wabutirwo na wiki imwe. Sajito wale Simon yaga wadu wale yaga kiyo hawo kameti ni yaga yako. Ndio ya rekangwira njamba menyakana gathuku. Ndari mugamete wa thibitari ya gwitugicagi. Mugamete. Mugamete disability na ndi munini muno ndekamwana kanini muno. Ndari ugatuika ati no nginya kwendekane mundu umwe wina disability thiine wa maundu maria maracirirwo thibitari-ini iyo dispensary iyo ya gwitu. Koguo ona kaingĩ ndiataũkĩrwo ndarigagwo makĩaria ũhoro wa maternity ngeci atĩ nyamu atĩ maternity ĩno na no nginya njũrio to watho ugĩte ũguo maternity ĩno yagĩrĩire gũkorwo yakwo ĩthondekwo ĩkinyio o rũĩ kana atĩa Kamodo gaigai ngarĩ anyway yes koguo riu nenda ngicokeria eroreri baruthi wata ngatho muno na mwathani athie na mbere na kumwegekaga. Thank you. Ore mundoraga nginya renge baruthi atari ho ukaigwa ni ndatirwo na ngima ranga nyeni na jangu hende kuhuna mwathani amwegekaga. Okay, thank you so much Kamondo. Koguo Kamondo ni amukire title deed yake eta muda ya pwani na of course ni ukiya aria mariganirie na Kamondo kuria rugi mariganirie na Kamondo maguta rikungu muitura rimwe na Kamondo akamuthekagirio kuu ni riu ni umwe wa aria mark witness kwamukira title deed cia Ndaya Pwani tondu ni ciumite na turakiugire tariki 25 niguo andu magatwarwo site visit aria matakirangite kuo na nigetha magithie makione kuria kwagurirwo aiko we wi diaspora wina mundu kenda gutuma he mutumia aranjiria na iritu riake ciana ciake nĩ ithatũ na ititiganaga rĩu aroiga aroria kana no rĩhĩre icio ingĩ nĩakamarĩhĩra good ĩnĩ nĩakamarĩhĩra kaundu kau kangi no ndihoe muno andu ma subscribe YouTube ya Charles Kamondo official nigetha akithiri tondu mundu wa Ngai nĩ kwĩyaria naguo Charles Kamondo official YouTube na heru ba ugikira collab mararuta na Samike correct uri ndikina ndeto cia Ndaya Pwani ndimera atiriri Ndaya Pwani mundu wothe waigithirie na Ndaya Pwani taito cia nyuni cia umire ni murabata twanirie na mwanani na ofici ngatumia ci kumukinyira na tena mundu wothe waigithirie na Ndaya Pwani muthenya wa 25 mweri uturi ni tugakona mega open day iria tugakorwo tugitwara aria muku nominate kana mundu wothe aria available kore mwena wa Ndaya Pwani tukamatwara muthenya wa 25 na mundu ngenda ukanekirwo taito yake hindio tugotwarania na Kenya twathie nayo na koguo ni tukwenda mundu akorwo na mindu akorwo kwenda he mundu ungi nominate agaguthiira waranie na ofici itu nigetha tuhe maritwa make na ndito iria tugukibatara ni tondu andu meguthie thabarĩ menda gukorwo mekarĩko na uhoro ucio wa gusubmit maritwa macio kana details icio tukauhinga mweri 18 koguo mweri 19 tutire details twakwa tukiwa cia mundu ungi tukahiga mweri 18 nigetha tuhote kubanga thabarĩ iyo ya guthie mweri 25 tugathie na ndege na tucoke na ndege ucio ni uhoro wa kuma kuria mwena wa Ndaya Pwani na njugiro mitambo-ini ati hena undu gibaruthi twaritie turi kuria mwena wa Ndaya Pwani ucio watukonie tureta tunie nawe na Pastor Garuya tukiuga muthenya ucio tutigatiga baba itu munjiari na tugicoka tukiuga tutigatiga baba wanyu general na tugicoka tukiuga tutigatiga baba Garuya ni baba itu eta yari gwicira ikero ni nyathara agura na ma t-shirt na ma vest yes wajamba kile muno to mwiri Sunday to mwiri na tuyo Sunday ucio ri chojo ona thikũ kahora by the way ona thikũ itu kuma ria ndamuhutirie turanjuragia guthie kurakinya rĩu ndamwĩra nĩguo ndonire ambia kũgĩa wasi ningĩ rĩu rĩ baba wa Garuya nĩ tutaramenya mũbango wake ũhana atĩa nĩoi ndũĩ nĩ kijana Nĩ wani arehire waru haha thinacara cia rũcinĩ rori yarĩ haha no umenye ndĩmwĩraga ũndũ ũmwe tondũ no magathambĩra baba itũ no akamacina baba itũ ndũkamake nĩ gũikara gĩcagi koguo wanyu echojo githituo atũraga Mandera echojo kabisa na rĩu ndukana kĩrĩa kĩa gwĩkĩra mũbuto wa njini iria-inĩ rĩu tũkĩmaharĩria nĩgetha makahana thake mĩbira Igwe baadhi uria tiriri. Niĩ na niĩ. By the way, igwe igwe. Tũĩ mabangira. Tukimana tũrĩkie mabangira.
nigetha reke magakena rĩrĩa twĩna ũguo nĩtwĩna magakenaga Ĩĩ. ũrĩa tũgakorwo na hĩndĩ ĩyo mũthenya wa 25 koguo tũgĩata tigiti cia ndege magakorwo ho na makĩria ma ũguo rĩ ona ithuĩ tũreta tũguo no tũgakorwo ho na ngwĩciria igongona rĩu Barũthi rĩ Yes. nĩrĩgakorwo rĩ rĩega tũreta tũguo tũgakorwo ho nĩgetha twakĩrĩkana andũ acio angĩ rĩ ano tũkĩmahe support ĩrĩa yagĩrĩire haya ũcio nĩ wa Diapwan nĩ wathira kĩu nĩ kĩmenyithia kĩa Diapwan ũhoro ũcio ũngĩ rĩ nĩ ũhoro ũkonainie na kũrĩa mwena wa Matu Yes. na niĩ ingĩenda wa Matu wambe ũmagwetere nĩgetha njoke njuge kaũndũ. We have the new project ĩrĩa tũreta Miami Gardens Matu. Project ĩyo tũrambĩte kũmĩrũgamia nĩgetha yambe hoerwo na nĩgetha twambe tũ deliver Diapwan tondũ wĩra witũ ũtarĩ na delivery no wage gũkorwo wĩna kĩene ũguo interest itũ ĩrarĩ delivery twambe tũtigĩrĩre atĩ titles nĩ ciauma cia Diapwan na nĩ twathondeka mũthenya wa open day nĩgetha andũ mathiĩ moyanĩre mũgũnda na oho mahote kũnengerwo title deeds na rĩu rĩrĩa tũrarĩkirie kũmenya atĩ title nĩ ciauma tũracianĩrĩra tũranointi mũgũnda na tũracoka tũrarugũria mũgũnda ũcio atĩ no wambĩrĩrie kwendio na as we speak mũgũnda ũcio no wambĩtie gũthiĩ na ndĩracokia ngatho kũrĩ andũ arĩa ona ndĩrona thaa ici makiuga matũmĩrwo mabu gacokia ngatho nyingĩ mũno mũgũnda wĩ Matu handũ hetagwo Kisauni no wa 50 by 100 in size na wĩ mita ngwĩciria 20 kana 30 kuma taũni ya Kisauni harĩa ĩrĩ koguo wĩ mũgũnda nĩ ũrona taũni ya Kisauni nĩ hau rũgongo kwĩna maĩ na thitima na nĩ maĩ ma tap na harĩ na dispensary hau nĩ kũndũ kwega kũhoreru ũngĩenda ona gwaka no tũre koguo we wĩna interest ya kũingĩra Miami Gardens Matu rĩu nĩ mweke mwega wa kũigithia kũrĩa Matu na gũtirĩ na goro tũrendio ciringi 250 kũrĩ mũndũ ũragũra cash installment 280 ũyũ wa cash tũkamwe ihinda rĩa mweri ũmwe ambe arute deposit ya 50 icio ingĩarĩkia na mweri ũmwe ũyũ wa installment arute deposit ya 50 icio ingĩarĩkia na mĩeri 3 mbeca icio nĩ inclusive of title deed koguo we ũragũra ndũgakorwo na wasiwasi na hanini and of course site visit ciĩrĩkoragwo cia mũthenya wa Saturday every Saturday twĩtwaraga andũ site koguo nĩ wega ona we ũtuma mũndũ waku oke akuonere na ndũgirĩtio kũgũra makĩria ma kĩa kĩmwe ona kana ĩka kana igĩrĩ kana ithatũ we mwĩtĩkĩrie gwĩka guo na ndĩraroria ndĩona guothe gũtirĩ handũ hatarĩ na discount koguo bata no kwaranĩria na ithuĩ nĩgetha ũndũ ũcio tũkorwo tũkĩũrora kamũira hete Mr. Maina mweke nĩgetha agĩtarĩria makĩria nĩ ũndũ wa offer iria tũkĩheanĩte oya namba thaa ici nĩgetha tũgũikĩrie mabu tũgĩthiĩ na mbere na gũtarĩria ũkorwo we wĩna mabu na wĩcagũrĩire na namba citũ namba ya Mr. Maina nĩ 0720-203-721 0720-203-721 yakwa nĩ 0798-008-008 0798-008 ũka inbox ngũikĩria mabu kana Mr. Maina gũikĩria mabu cagũra tacio macagũra tau namba 6 yacagũrwo ndio haha na nĩgetha ũkorwo rĩ part ya group nene kana team nene ya Miami Gardens andũ arĩa nĩ andũ tũwaine tondũ ngĩrora andũ aingĩ nĩ arĩa magũria Boston Ridge amwe nĩ arĩa maragũria Diapwan arĩa maragũria Balozi Ridge koguo ĩno nĩ group team ĩmwe ĩrĩa ĩmenyaga atĩ title no nginya yume atĩ andũ aya maratwenderia nĩa tũpruvĩte atĩ rĩu ndũrĩ na wasiwasi rĩngĩ ũkĩigithia na tĩri tondũ kwĩna andũ ũngĩhota kwĩhoka nĩ njũĩ nĩ ũnyarirĩtwo no rĩu hena group ũngĩhota kwĩhoka na nginya hunja Pastor Gũrũi agũkena mũno rĩrĩa kwamũkĩra title deed yake nĩgetha akamenya hĩ wokaga na ti andũ atĩ ona akĩra cirika rĩ nĩ aramenya wokaga na mũndũ ta Kamondo akĩamũkĩra kĩheo ta gĩkĩ rĩ kaiguo ndanerirwo rĩu ndĩna ndwama akera aini eni good so karibu sana Mr. Maina. Thank you muno nĩ tondũ Miami Gardens tũraugire wona wagũra buroti inya nĩ ũrakorwo ũkĩhotanĩra buroti ĩmwe automatically wagũra inya ya gatano ũraheo nĩ kambuni hatarĩ marĩhi ona manini ona biacara tondũ ũraruta nĩ wega ndemere 250,000 nĩ nginya mbeca gũgũtwara mũgũnda-inĩ na nginya ranji na nginya mbeca cia taitũ hatirĩ mbeca ingĩ ona imwe tũragwĩtia ririkana Diapwan taitũ icio nĩ ciaumire ciothe ona cia Matu Miami Gardens twarĩkia no tũgaciruta ũndũ ũcio ũngĩ turauga atĩ tondũ nĩ tũrenda kũheana buroti kũrĩ customer citũ turauga kuma mĩaka 20 gũthiĩ mĩaka 30 mako maigithĩtie arĩa mako me bracket-inĩ ĩyo mũndũ mau nĩ akahota buroti kuma 20 nginya kuma 30 nginya 40 mũndũ menya akahota buroti tũgathiĩ ũguo nginya kuma mĩaka 70 nginya mĩaka 80 mũndũ menya akahota buroti no kuma 8 gũthiĩ na igũrũ turauga tũkaheana buroti ithatũ koguo menya atĩa ũgĩkorwo kuma 50 nginya 60 we ũgakorwo ũgũrĩte buroti wĩ wiki
broti yo ĩngĩ ya kerĩ automatically no gakorwo uhotete Right. uria kuri ni ati tugatangatha hindi o tuge thiini wa group ino nyandu igana marari ho thiini wa group ino nyandu igana marari ho Niguo. ucio ni uhoro uria utukinyeire na ni uhoro uria mwega muno riu ri barothi ri ndina andu makoto makiuria atiriri na riu ni kiwanja giakwa ndagota kwina andu marenda ja kuria mwena wa Diaponi aingi muno makoto makiuria ati na ndagura ri ku ni mugatwara mugunda ati uthie tukanitiro broti twanitagirwo hindi kura marindi riu mundu agura broti bazaga yathia akamuhano itira riu ni ndiramerire wona twakinya hau no tuguthie kumano itira ko mundu kaiwe ena wasiwasi na hanini Okay. na ndugata no ya Ngai ri ni nyendaga kire gothe ndirendio nawe kamenya Agua. na igakinyithia maguru uguo onake uguo onake akaria kiugo igure mundu uriku koguo ni tukubanga muthenya tuguthie na kugu uguo ona ni no nguhoirwo ha mitambo-ini ko tangibanga muthenya omwe handu auka studio ri tuthie kuria ground Tuthie Friday. tuthie Friday raide na ndae tuthie Friday ground tuthie ground mutuga tutikirire gitiokerere muno ni ni ngero kinyithia maguru maku thini wa project iyo na wario kiugo twiko uguo iga ko gitio kinene muno ni undu wa nginya andura matwirораgira na nginya nani mwene No ndongo ngumera. Yes. Fata warata. yes Thaici gutire mundu toy arataku na arata Reverend Kefas. yes Gutire mundu toy na ndona cirwe gwati haho igatiriri arata taya maumaga ku. Imagine mimi sinanga hata girls squad. mwera nyikira inbox nyambe utuka murata Tugwika atiriri. Wacikuri na Wangaruiya ri na Wanyambura ri na wa Kĩigari akige gokora kumutigirira kaweneri atiriri wakigera wacu atitu thokero ngoiga akige na wacugu weneri atiriri koratara mari atimia na ni ciana mundu uyu nigetha riri ona umanyitane mundu angenda kuingirania nao ri na wathuri arĩa meha mangenda kuingirania na ithuĩ no ndĩramwĩra atĩrĩ Wanyambura na Wacikũrĩ nĩ arata by the way rĩu tũrehere Wangaruiya ona Wangaruiya ri akĩrĩ mũrata wa Wanyambura rĩu ndĩrenda gũtuĩka mũrata wa Wacikũrĩ nĩguo na wakige rĩu ũguo ĩkorwo timu kubwa timu kubwa nĩgetha thabarĩ ya Israel rĩ haya Israel ri onake ndagatigwo niĩ ndingĩtigwo kaba thabarĩ ĩyo ĩrũgame aige ndangĩtiga Wacikũ na nĩ ũrĩa wandĩhĩire ngĩmwĩra ndingĩtiga Wanyambura akiuga atĩrĩ ndamũrĩhĩra mũrĩre na Wanyambura rĩu nĩ wakĩona ũhoro ũcio nĩ nyambie kũhe pay bill Wangaruiya nake rĩ kaĩ Ukraine ĩha agakĩkĩra ũguo karacokire kaĩ aracacire rĩu rĩ nĩ tũkũbanga ũhoro ũcio wothe koguo rĩ mũthenya wa Friday rĩ mũtungatĩri ni ndakũrigwo na gĩtĩo kĩnene mũno ũkareka tũgathiĩ kũrĩa Miami Gardens nĩ ngwenda ũgakinyithia magũrũ maku kũu ũguo nĩ nyendaga kĩrĩa tũrendia rĩ onayo kamba ũgakĩmenya na tondũ aya mĩtambo-inĩ barothi he kaũndũ ngwenda gũkũririkania onake ndĩkũmũririkania kaũndũ rĩngĩ ũnaga ũtaririkanaga he handũ twarĩ niĩ nawe na Pastor Ngaruiya na mũhecimiwa ũrĩa na tukiaria ndeto cia matu na mutungatiri kuhinde njiraga atiriri nyendaga handu angeka children's home no ririkane na ngimwira wona to uhingura mugunda wa matu ri ningakuhe kemwe ya gwaka children's home Hallelujah. Hallelujah. Kemwe ya gwaka children's home Hallelujah. tondu children's turari ho hotige kea kana eka turari horo wa eka mundu waitũ sobea muoyo wake heano hautu riu githikiririe ikeo ri nuona muthenya ucio wa Friday muthenya ucio tugathie nirio ngathi gukuonia ikeo emwe na nigetha ona ume anoint na tondu na reke ngwire nayo ti ya Pastor Dr. Bishop Ngaruiya ni ya kanitha nigetha akahota gwaka children's home Oh my God. ona konde kumiaka rucio in future nigakorwo umenye thirikari Urajenda rikana atiriri baruthi matuko maingi ndio ndateithia children home ajiria atiriri muthenya uria ngarugama Ngai akandeithia ngona studio yakwa ndakwira horo akindu last year but 2 auge horo wa ma Hata ndikire zigo kan
ni wa mbere ndio mutungatiri aragia ethini wa roho na aragia maundu ndigagirira na andu ni marĩkia utoe time tu kidogo ureke mutungatiri areke wona arĩkia kwaria rĩ na warie guthikanĩrĩria Kajana jori Farodhi cia. tariwo ka akaje ndegwatira kamera ĩno na nĩ mĩo ngũciani nĩ control wa mũcemanio ndagĩka ĩno Farodhi nĩ ũgũtweka hinda mutungatiri arĩkia kwaria tuthikanĩrĩrie tuguo order please order mutungatiri nĩ wewe gũgĩteine rĩu Farodhi ajeria tiriri. Hindu atuka ni kwa kasiana cia ofasiri. Farodhi TV. Ndio kwa jana eciragia horo wa rĩtwa rĩa Farodhi TV. Ajeria tiriri. Ndiyo hekaretwo kangenda akometa. Akĩiguithia katiriri akĩja ũndũ ũcio ndenda kũhoera. ici nĩ ma Ririkana tole Esdri Garden. Order. Producer nĩ kũria mĩkorwo ni Farodhi order no Farodhi order Esdri Garden. Eto NC Esdri Garden. Dries Garden. ndigagirira gata se beach Era muthuri atutware tukera. tuthio muthi Tucokerie mũndũ ũcio ngatho. no gatore ikuruka mwari ũhoro wa no gatore ikuruka muthi twararirie Friday twararirie Friday tutware tugacokie ngatho handu haria twekagira show ndika haya andu wona haha kuona mukawa muthaka rĩu ni ona mũngĩja tumagare ndagĩka ĩno rĩ utundu no mũnjohete Niĩ nĩ ngoro ya rĩrĩ. Kĩraci gĩ thĩinĩ. Mũndũ akĩgeka wega. Ndamwĩrire ndiathire marindi nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩngĩ. Ndathire marindi nĩ ũndũ wa andũ aya gũtuĩka kĩrathimo thĩinĩ wa mĩtũrĩre, kũhũthagĩra credit yao, kũhũthagĩra Airtel yao na gũtũthikagĩrĩria. Nĩkĩo twathire nginya marindi. Na waririkana nginya twathiaga kũndũ wa andũ arĩa ũkĩnyonia Vasco da Gama. no atoire Ndio Vasco da Gama mothe tero meka ndatumire ndĩmĩone ndĩ mũgimo tũgĩkũgĩra gakari karĩa twaheanaga Boston League na baada ya kitu mwire ona ndio mũgĩcokia gatho mũcokagia rĩ ona ndio mũgamukanjo matigane wagi wa mahenya nĩnjĩra kũrĩhĩra Israel okay theki mũno mũno tondũ Farodhi nĩ etĩkĩra gũkandĩra tribu ya Israel eke tu marĩrĩ Farodhi kana nĩ tũraka studio home ndio mũgũnda wĩho mami hende twarenga rĩu gũkena nake rĩu gũkena nĩ ngatho no ngatho nĩ hinya kehera no ngatho ũrĩ mbere ya hinya ũtũmenyete rĩrĩ kwĩna mũgũnda wa children home na nĩo marĩ ageni gĩtĩo mena Farodhi Angaruia Farodhi TV mwale mũgũre ndarĩ niĩ njere mũgũnda na ngawe Ngai mũno no rikare tũkĩarina gĩtengera harĩa kĩndũ twakwarika tũkĩa mũgũnda nĩ woneka aya rĩu ũrenda kuga twakwarika tuge mũgeni wa gĩtĩo wa gwaka nĩ renda yambina ihenya twanĩire atĩrĩrĩ ethe mũgũnda agũre na ithuĩ twake nĩguo rĩu tondũ nĩ mũgũnda nĩ wagũrwo hau hatirĩ ũndũ ũngĩ wa gwaka hawe hau hatingĩthiĩ Miami Gardens ikemwe waneka Dr. Bishop Pastor Karoya ĩrĩa gwaka children's home niĩ ndiũĩ wai na meciria ma mũthemba ũcio akora tũirũingĩte ndaimire agwetagwo mũhiũko no mũthenya na ngakorwo na project ya maturi nĩ gakũhe ikemwe ya gwaka children's home ũngĩrora rĩrĩ nĩ rithiaga children home nyingĩ mũno nĩ handũ kũmwe ndaikĩrĩire mĩhaka tawe rũciũ Sunday no ndĩracoka ĩno tayo hengĩ tũthiaga haha wajua na Sunday ningĩ tũrĩ okuo na ciana icio ndaciendĩ cinengera nĩ ciana 300 na twakuonga rĩ twĩ handũ nĩ home na 100 twakuma mwaka ũmwe nginya gũcoka thĩ tũteũĩ 300 tũtũ building ya tuoka tu tuigagwo ũguo na waya me building na yangĩ 300 rĩ meha na nĩ amenya nĩkũ twarihũrwo wa Kayole twarihũrwo wa Kayole ũguo rĩ nĩ wona the congestion na ona ndigwĩciria makona space ya gũthaka tũne bara-inĩ building ĩ bara-inĩ rĩu rĩ ndatũranjugaga atĩrĩrĩ ndathi children home ndona arĩa ciana cigĩtwo rĩ ngĩra Ngai mũthenya ũmwe Ngai ũngĩkahe mũgũnda na ũndeithie gũgakwangĩra akwĩra andũ amatikenaga no nginya mũkĩria gĩũkaga kwagwo tondũ mwega mwega gĩkorwo gĩgĩtũ igona mahoya na kada atĩrĩrĩ Farodhi kĩrokire ndingĩ Friday ira Wednesday twĩ haha o rĩno ningĩ tweka atĩrĩrĩ tũnyitĩte rĩ maraumĩra rĩu rĩ ngiuga atĩrĩrĩ Ngai ũngĩkahe handũ
Tamia hau nyoga kanginya wakanginya. Ifaria ngatizagia mumira na ndahaka. Eke mweti muguda munini. Ndona atiriri. Na reke baro maka. Ndakena ni undu wa riri. Nona haha korwo makona eke emwe. Na umonde ciana no ciana gwa guthakira. Kuguo eke emwe ni kuga ciana nginya ciana gwa guthakira. Tondu ni kiona mathukuru kuona kiharo. Tonde mwaza tabana na mwathani urieka. Iguru ni riaria na riaria umwe witu haha atuike mugeni atuike no wahokeka mugunda-ini na mugeni oneka atindekire mugeni no mugeni uria iguru retia kiaria na thengio mundu andirikania ni ngima heane namba ya Kamondo tondu ni tukugite andu maumagarie taito ni ndiganirwo tukiarikia ndiganirwo 0703 748 748 325 703 748 748 325 325 itanariganirwo Charles Kamondo wa Jogo. Good. Nduko gukenda kumagaria taito eno ri nigetha Kamondo ne sapa cia nyumba ekate hau itondu mandi koguo ri ndugo kwa ndona atiriri menye mugunda ike ohana o haha ni dormitory ciothe na ciakota cia cukuru haha ri ni primary na secondary mwena uyu na kitchen mwena uyu na wabici haha na prayer kanitha haha o na kiwanja giki githakagirwo mubira na hao hatuthogetha mai ni ndu ako kunyihanyihia space ya miakori ako ndo mtero ya kwera inyuguo igakona gorofa iguru yes correct that's true igakona gorofa iguru ni uguo niguo thirikari utagawirwo kuigwa vision 2050 niguo kwina irathi tiguo building ine yo kuri ona irathi magira baruthi no hindi mwe miaka eguka children's home mwe igakorwo eho irugametie wega uguo ni ngathiega ngauga atiriri umura ni ndaheanire urikana Miami Gardens kanitha hau mbere ngiro ni mugoda hekare mbere uguo mwene mugura ni ajiri atiriri eno kanitha ni ndaheanire mwana mugoda eno ni ndaheanire kugutikana no hawa kanitha turagura no ungirura na thuthu uguo kanitha no eriko yana heanire na waheana children's home no amenyeriwo na ni wakira ngai na mia shopping center na the good news nete mugura cio na mai na wina thitima yes wow muthenya wa Friday ndahiga chapter ciothe ni nguregete gugathie no ni ngathie thiini wa no ndangiarega ndiho ndimwira tuthina guku reke kwire baruthi no na riri reke kwire it will be a very special day na kwire tukaumata ya thuta maira maya mothe kwina andu maragurite buroti maranjuragia atiriri na ru pastor Garuya we mwenyewe ri no athia ni no itire kiuto ria anuitire kuria maridi ndramera ngamera ni twanuitire mugunda akaje mundu akakwira ndenda nona kugia kwa nikio ndirenda tukoima kiroko on that day ri we ora request yako ya kuiga twika no itendiri ikanuitwo muthenya ucio na reme kugura in between now na hindi yo ri ona kwaje ukianu tikia children's home ri ona kiono ukanuitire ro hau itwe guo good koguo ri tukauma haha tene tugathie tene na nigetha thaigiri iyo kiume kiro thaigiri ya tuthia ndia maenda kwa no intero ma no intero na ona tugicerage ku tumenye atiriri niki kiega kingi giguku tutumenye tondu riri no igwa children's home ni kuga andu ane tukamatwara niki kiega kingi mwana Sarethi ituraria mathina ituraria mitangiko Nathanieli kayo ariganirwo ni kayo athima no Nazarethi yo tukatwikanie twathie Israel tamungeitha uragite ifataro rene kugiga mundu heka mundu andika athia agaikia hano Wailing Wall ngatigane twabatithirio iria ria Galili na tubatithanie kuguo ni unaona mundu uria watuire egwatagia na haria ati muraikaro kaujuga mai andu kaingi habe akaga mweke wagithie ho mwena-ini aya haria ikare wagithie nginya hau mai macio maujugu haha ikarete abotige haha ikarete mwena-ini ri ni urahona haha kuguo nginya ni tugatoro riri ndika ni mbirira ya the top diameka ne ariria ga Sara ga na Ibrahim ga na kuria makoragwo tuguko nginya kuri ko mundu makome mama mutugatiri iyo ni Bible ugo gathio wone the Bible the reality nikio wona mundu ungiuma kuria wage gucenjia we ni wa Jehanamu na tiga toguo unaona nginya nginya kwiru threads iria cikire cikutwika ni ikaheo mweke
ati tondu matieteketie ni kuri Jesu no ni witikagira uthio kona no mari oku no matieteketie ngani undu wa kwaga matieteketie no Prince of Peace ndaugire ati tukihuja kwa Barothi hindi ndaheanaga testimony hari andu metagwo Judaism metĩkĩtie Jesu agoka na mbarathi njerũ guothe na rũhiũ rwa njora kuguo meku Israeli no ũrĩa wokire ti Jesu wao metereire na ũcio nĩo njuga nĩo makagũra muoyo wao moyo nĩ angane ashua wokire rĩu matũra metagĩrĩra Mesia to come aya na mbarathi na nine ndũrĩrĩ ici ciothe cikoragwo gũkũ guothe ũguo nĩguo metĩkĩtie nikuguo tugatuikania kuu guothe rĩu mũkĩre andũ a Barothi TV bye bye ndathiĩ aigire umuthi mweri wetano andu akindom seekers na by the way funny enough thabarĩ andu arĩa marĩhĩte aingĩ me US that iragoria into a surprise kwina andu angĩ watu walianza kulipa andu arĩa aingĩ marĩhĩte me US yani kinyoka ligwa thiri Kenya matenda agũthi US wamerehe gukwe nikuonanio ito matumite nginya mbeca nĩ marĩhĩte na mũndũ ũkwenda gwathie na ithuĩ Israel twina Pastor Garuya na Virginia na Mr. Maina wa Maryland please uka inbox yakwa ngwĩre ũrĩa ũgwĩka nĩgetha ũrĩhe twatwarana Israel isi na andũ arĩa matwĩroragĩra mũcemanĩtie kũu nĩkorera Garuya passport yakiye na passport nĩguo nĩ ũngĩhoya mũndũ ũtarĩ na kĩrengo wamwĩta kĩrengo nwamenya yake mo ne broti cigana ne broti nyanya beka mathabu mau ndona ngabatara o ikengi mwe baadaye etha hingie university hau tatika tuge atiriri 250 times 4 that is 1 million times 8 that is 2 million 2 million unta kuga atiriri ndane na cheki ya milioni 2 ya kile children's ya guthondeka children's home tiorama tuvetwa besa kila kiageni ari watu kamugeni na Barothi na andũ othe a Barothi kama ndo hau nĩ wamba gũtuĩka mũgeni igũrũ nĩrĩo rĩaria nĩ mũgũra ithuĩ tũrĩ atindĩki ona niĩ ho ndikeruta niĩ ndahena cheki ya milioni 2 kana mũgũnda ĩka ng'ima ya gũka children's home oga mũgũnda mũgeni we nawe nĩwe warĩ mwene kĩoneki mũgeni rĩu we nĩwe mũgeni nĩ nani rĩ waheanĩra kũ we sukuma twende kusukuma mundu ahete murigo nĩ Ngai watige master waheanĩra kũ okay waheanĩra wĩkũ ningĩ mũgeni ũmwe ndaigana niĩ ndahena ndĩ wa Barothi studio very good ingĩbata gũrĩa niĩ ndehobire na studio kuma tene na andũ aya nĩ moĩ niĩ nĩ ndetĩkĩra wĩhotha ta agũrwe ndetĩkĩra platform ĩyo ũtũheaga rĩ nĩ njega ũguo haha hena mũgũnda na hena abotige waherwo nyamũ ĩno kũ Barothi etagwo Barothi TV platform nge murigo wa Sunday school nĩ hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ in coma ndauma in coma rĩ Ngai akĩhe vision ĩndo nĩ ndarejectirwo no ndauma thibitarĩ nĩwe iguĩte andũ a gĩcagi nĩ meragwo anga nĩ warega anga nĩ anga ngoma nĩ ciarega gwĩka atĩa njikirĩte ũguo ndĩna kĩhandũ etagwo ndemu-inĩ ya Mũtabairĩ God gave me a vision ũrĩa mũndũ akoragwo desperate you are rejected akĩnyonia kĩmũtharaba kĩarĩ kĩnene mũno ona kĩmũtharaba akĩnjia ciana ciothe rĩ ciũragagĩrwo haha oya nyamũ ĩno nĩ ndikarĩ Bible ya rendi na Bible ĩyo ndĩareheirwo juzi Bible ta ĩyo mĩaka yothe ndamĩiga mũtharaba ũrĩa ũkĩhingũka ũguo gũkiuma ciana ngiri na ngiri na kuma hĩndĩ ĩyo nĩguo ndoire mũrigo onokorwo ndagĩcokire kuma hau ngĩũka ngĩtuĩka cokora hau no ndagĩrĩire mũrigo wa ciana ici ciĩtagwo cia orphan na nĩkĩo adaptete nĩkĩo njĩtaga baba wa ciana nyingĩ Barothi nĩ ndĩ ciana nyingĩ na Ngai aromũrathima na ameke maũndũ mega agarĩkio kuma na kĩwega ngũigua gũkũrĩra ndĩ gũkũ kuma rĩrĩa nyingĩ hĩndĩ ĩyo mũndũ akũheanaga story na rĩu ndona kĩoneki kĩa Ngai akĩheana mũrango harĩa Syokimau mũtumia wa Thũngũ magĩũka makiuga marenda kũnyita gũkĩgĩa mbara we nĩ mbara cia ndini na maũndũ maingĩ nginya mũtumia ũcio athire gũthegetha maĩ na kũrĩa ikamba-inĩ drill na kĩ na kĩhe kanitha wa AIC after 6 years God have answered my prayer. It is 6 years, 7 years. Yeah, it is 7 years. Wow. Now in Miami
Miami. We thank God. Rĩkũngũ thĩinĩ wa mũgũnda ũcio tũrendia wa Miami nĩho harutwo ĩka ya children's home kĩoneki gĩa Pastor Ngaruya gĩkinyanĩre ũrĩa endaga. Rĩkũngũ thank you so much Mr. Maina. Bari Crochels kĩng'oria ho nĩoĩ ũrĩa ndaumĩte Nyanyukie ngĩetha kũndũ gwa gwetha kwa kũiga children home. Nona Nyanyuki. Njũrũrĩte ngĩetha gwa kũiga children home. Na nĩ thiaga gũteithia nginya children home cia Sorio village ya village 4. Ya village 4. Ũthiĩte nginya village 4. Ĩrĩa niĩte kai happiness tũgĩthiĩte kwa village 4. Yeah, nona village 4. Ona ingĩkũni message arandũmĩire thaa ici aranjia gũtire irio cia cukuru ndware. Rĩu ndamwĩra ndikota gũtwara wiki ĩno ngwamba gũtwara nawe kayore. Rĩu ciana icio cianjĩria kĩheo kĩrĩa njagĩrĩire kũmahe rĩ no gĩa trip ya kũmatwara Gĩtengera. Ndĩroka kũria forward hĩndĩ ĩrĩa kũhũragĩra thimũ ndĩa forward maranjĩra nĩ ngiri 15 na ndĩrona ciana icio nĩ magana matatũ no ikuirwo na forward cigana ithano ciana ngiri 75 na hĩndĩ itirĩte ndĩcitware kanitha-inĩ tondũ yanjĩrie pastor dad citwara dad ile gift you can give to us. Nĩ kwaramia kanitha. Yeah. Andũ wona forward no ndũrora kũrĩa maroka nĩ mekũiga. Nĩwĩrĩgĩte kanitha yo by the way. Twĩrĩgĩte rĩrĩ. Toni ndĩrĩgĩte. No arĩa twarĩ sabaci. Haya. Megaragario. Mario rwa kanitha. Yani mukaria maroro magari kigongona. Abuli sabaci utangĩetigithirie. Iciarĩ na cama ũcio mũrugi. Agadi. Maina tondũ ndariangaga ũguo rĩ. Ndonire amba kũiga thimũ thĩ. Adiru nayo. Ucio murugi. Adiru nayo. Rĩu kĩũria rĩu ona tũngiuga tũgũcoka mekũrigwo mũgũcoka nĩ ũndũ wa sabaci kana ciarĩ we no maririkanie ro Sunday tũnigongona na Mercy Rina arakũririe mũgeni gũkũ mũgeni wakwa ndĩra mũgeni rĩu nona ũyũ mwacemani nake rĩu Sunday wĩ gwake na hau ndũngĩepuka Marcelina ũrĩa wĩnĩte wa Ajabu ũkaega ko mũgeni wa Ajabu mena worship experience Ajabu Vinaha with topic itafote so we thank God more than ndago tucokeria ngatho nderire Ngai na nikio ngathi rũciũ ithiro Miami Garden to dedicate mĩgũnda ĩyo arĩa othe magakorwo magũrĩte hĩndĩ ĩyo tũgĩkinya I'll dedicate it na nditagia andũ maguta ngaingĩra ona hĩndĩ ĩyo twĩkũrĩa twathire tũkĩingĩra kwanja no andũ arĩa supermarket nĩ weta ingĩria na nake ũyũ no mabuga manengeraga na tũretĩkĩria Ngai kĩrathimo kĩa Ngai na to set the standard. Mũgũnda ndio ndakuona ngoro ndona na by the way wahota gũkora ithe no werĩire Ngai nĩguo koguo ũũ nĩ mũgũnda wa kĩĩranĩro wa wona mũndũ wothe ũkũgũra gũkũ nĩ mũndũ nginya ũtoĩ kana nĩ akagũra mũgũnda na mũndũ werĩtwo hinda kagũra na mũndũ onaga biũ Ngai nĩ akamũhe mũgũnda akĩndĩmwe ndirĩte baruthi atĩrĩrĩ sorry so mira mũgũnda wa wetagora Boston Leach. Yes. And I told Farodhi I looked the way forward to have a children home. Kono alirikana tukima Boston Leach. Akijuria pastor ndwĩciragia horo waku ngĩmwĩra ndĩciria ũrĩa ingĩoya children home and I set the standard niĩ njikaraga na ciana icio ana ngũikara ndirikaga kũgwĩ ciana and tũgĩikũrũka handũ nake harĩa Gĩtengera handũ hendagio mirioni 5 per plot kono ũririkane and I told you ona Ngai angĩnengera kũrĩa. This is a desire for many years to have a land for the children home. And I have more than other reason to give the Lord the glory. You're going to get Friday. My name, Marirad, God bless you so much. Amen. And may God bless you and your family. And Marirad Farodhi, it is because of having the Farodhi TV, because of Tigota Kwana na Adwa, Tigota Kwana na Maina na Ariagi. God bless you so much. Na tutigirigana on the producers. God bless you so much. Na kamondo Ngai amũrathime na andũ othe harĩa hothe mwarũma rĩu angĩkohe kĩndũ kĩheaga thayũ nĩ kanitha rĩu ona ũngĩnja hande rĩu kanitha wa Gĩtengera no ndĩũhande rĩu tũkinyĩte hau rĩu focus na kũu na njake kanitha kũu na Ngai atore Ngai wow ĩtawa mbere tũgoete baro mũtugatĩrĩrĩ ningĩ na baruthi ya gwete kaũndũ kanini ka Barozi Beach. Yes. Rĩu koguo rĩ mũndũ wothe ũrenda Miami Gardens no aigua mũgũnda wa kĩĩranĩro nĩ wehanda kũu na rĩu koguo rĩ we wanero ndũkagũra mũgũnda ingĩra onawe kuo na no aigua hambĩtie na kanitha rĩu hagacoko rĩu nĩ children's home
then nawe ri agiko kanira kuheanwo waheanirwo igiko kuheanwo children home na Biblia yuga atiriri mundu wothe uteithagia mutheni kana mundu nyita ciana cia nguria ina mutumia wa ndigwa na nikona mahoya mao na ndukana thake ona wakora mundu mwana wa ndigwa kenywa njohi kana mutumia ndigwa kenywa njohi ati mwibichane nake urekereria ciugo uguo iko she very powerful na so for that reason mugondo cio it is agiko kwambia kuheanwo kanitha riu ni kuheanwo children home. Yes, that is nothing else but the hand of God. Good. Riu ri ngurikiriria na ngumekagirira namba nigetha mundu wothe ukwenda mafu nigetha ona agi ukiarigania na children's home nigetha akorwo ari wa kirathimo na Ngai akimuteithie muno makiria ekuya namba icio ndekira hau namba yako ni 0798 008 008 0798 kana 0720 ino ni ya Mr. Maina 0720 203 etia mafu hau wikirio thaici korwo ri part ya andu aria na nitukwenda kumenya ike yo gukorwo ha tondu kuri andu mangenda kuriganira children's home exactly hau igukorwo ndathito ya mafu ri nitukumira no mugundo uyu wothe ni wa kirathimo no wa kirathimo koguo namba ni cio kindu kedaugite Ngai angikahe mugundo wa children home ndigaka nyumba cia mabati gwicira Ngai ni ndu igwa ore njuga nginya kanitha horo wa gwicira Ngai nikio Mr. Maina arakurika no irigite gitengera de okwenda acoke kou ona ine ndicoka tondu ni ngwenda kuona haria ora makinyire ndida gwicira Ngai. Okay, I don't like gwicira Ngai. Wow. Na kule baro ziriji barothire umuthe gwiciria mugundo cio wothe urarigicerio na miti gwathi na mbere kuhandwo Balozi Ridge. Na Balozi Ridge kwa tigarite ci I think 3 of them. Yes. Koguo Balozi Ridge ni kundu kwega na he mundu uma atume mbeca muthenya wa umuthi mundu ndatwarite muthenya wa Saturday ari okure Australia. Okay. By the way Balozi Ridge guritwo ni I think no mundu mwe wi guku ukoragwa estate na haho go thutha witu no mundu mwe wi guku acia ngi othe me diaspora Balozi Ridge we ndiwi ngiheta ha no ingiuga ni tariri. When we talk of 10 minutes from Kitengela town nitakuma town guthie is it Muthaiga also na tuga ne Muthaiga wa Gitengera na korwo mundu no okiambio ne Balozi Ridge hari ari handu very strategic handu hena mukaure to Eden Park muirigire na tumite wega aya no makite hakuhi na Balozi Ridge ri ni masetete standard cia kaeria gakoria kange I think ona ciana cia mutumia ro ko US wetagwo Esther January ciana ciake nicio kire kuyonera mugondo na ikigira hoteli yo etagwo Eden kugo na tokeria rise ne ara maina cirege tutatu mutumia uri o tukona ndia menya makuwi tanya bisa ini kire to Sagaruia umwe wari amagithite Balozi Ridge murata wa Pasagaruia na ana thikwa ona ikuru na ithe mumite ona ikuru magiukana getha mwana mudanyina riu makana tondu mahura ciro makiuga atiriri mam ndona tu mugo ndona we guthaka tene manyumba meguko guo koguo nyumba iria ciakitwo hau na undu umwe urangeni andu aingi marathie Balozi Ridge marenda gwaka ucio niguo ndu arangenia muno ndwari mugunda munene wa mugunda wa Broti Twerofu na ni muirigire na wina gate na riu muthenya wa umuthi ri urikane handu hothe harathi na mbere wega ri ni hakona miti niguo tondu ni habatara rira fresh nikona ogrora eseti cia iguru ciko cyata cikurugita kathini uguo itoka cikahugia kariera keho we kega we nikio turonire ni wega turigicagia mugunda wothe na miti nirathi na mbere kuhandwo nginya uguo turari uguo nigetha yambie gukura tondu no kwena mbura yambie guthie kurite o kahora ndice tutigitie Broti thatu uguo na nginya icio no tuguthi na mbere na kukimanengera koguo mugunda ucio ri one turendia Broti 50 by 100 no igwe ni kuirigire na kwina gate na riu metera irigiceria kuguothe ugenda guka gwaka haha kana ugenda kugura kia gikio na ugenda negera mwana wakwa gakaho kana uri kwenda gwika nakio riu no gutwitua tigaite cia ithatu cici rima 2.6 million a deposit of 500,000 icio ingio kare ha ukahora kwa ihinda ria mwaka mugi fact icio ndato lesa tade jire mwaka mugi wani uko ndarikia ati no kwotha icio na mbeca wina deposit icio ingi Ngai ni gukuheni gukorwo warikia koguo ri hura thimu oi tugutaririo gutuma tunijwe deposit yo na nditumika once
koguo ni ukora mundu aratuma wiki ino na next week aratuma 250 kana tukamubanga tukamugadirisha ngale gutuma deposit yo to ne magutuma mbeca rungi utagucituma o rimwe kuri andu me mabũrũri mena regulations kwiko ni ukwenda kuigithia Balozi Ridge ciatigara cia cigana cia ithatũ kwiko ni ukwenda ukorwo wi party yakuo hura namba eno 0798 008 ni yakwa 0798 008 kana inbox kana uke WhatsApp twaranirie kana ya Mr. Maina 0720203721 undu mwarangenia ne ati mundu wothe ukugura kia thiini wa Balozi Ridge nyaro na gakia gya free kuria Diapwani na nejo ni maigwe taito ni shoima marecire ngindi kwa kia Diapwani free ndagora Balozi iyo iko cia icio twambite gucitenga na ni irarutirwo taito under the name of Maryland Yes. kuguo no transfer to gwikira kuguo iko ni ukwenda cia icio itigarite ithatu deposit ni 500 and then icigure na mwaka mugima mundu wa cash ukehererio 200 urihe 2.4 na bado ririkane rio na kia kuria Diapwani na ukiririkane ati nginya marihi ma transfer cia taito tutiragwitia uraheo kuguo ni tawina taito igire na njira nguhi yes kuguo hura namba icio nigetha ukorwo ri party ya andu aria megukorwo mari kuria Balozi Ridge ni itura ria riri no ngenda kumenya ciigi Balozi Ridge ri nurie Pastor Garuya niwe muikari wa Gitengera ewe kwira wega wa Gitengera in fact Gitengera mundu wothe uragura tha ici ena advantage ni ndo expressway irokire kuhingura mieke no na konza at the end of the day yeah. Yes koguo wewe kwenda mafu ya Miami Gardens ndumo na Balozi Ridge na baisho wekirwa house screen ine ni ugucihura kana uke inbox ya twarani pastor tohoe turike gaturume ka uthingu ni twagutia na twagucokeria ngatho ni tondu wa wihokeku na ni tondu wa tha ciaku Yes. ni wega Ngai o ringi ni twakwira ni thengio tondu tutingigana riri nawe no tugi waku ni ndacokia ngatho ni tondu wa gutuhe tabarira yo muthenya wa muthi na ni wega ni tondu kamundu ni egwatira title deed yake mwathani makiria yako korona kuhunjia ni watuma Ngai twigwatire mugunda ikemwe mutura muoyo undu ucio Ngai ni twagucokeria ngatho na twagutia ndaria kirathimo giaku iguru ria Mr. Maina na iguru ria baruthi gutuhe Jehova platform ino mutura muoyo ritwa ria kuritio na riagirire andu aya aku Jehova ni macoka iguru ria maundu-ine mothe na mihuko-ine yao na merutira sadaka ciao na marathi makamondoka na matuma mwena uyu ungi Ngai othe ndaria kirathimo no tugi wa ritwa riaku rini wa ritwa ria Jesu mwathani kwina mugunda urendio kuria atu mwathani Jehova ndahoya breakthrough ya besho mahingure mirango kwogoci na gitio kia ritwa riaku ndarathima umwe witu Ngai witikira gutwana mwana ithui arutirania wira na Balozi Jehova othe ndamaiga moko-ine maku umaririkane no mahotane ni tondu no wagiriire kwogoci na gitio kia ritwa riaku wi wa gutio na gwikirirwo muno Ngai na kwogoci waku no watene na tene kio twagucokeria ngatho na ni wega ino waku Ngai no wa murugo Jesu Kristo mwathani witu nikio twahoya na twacokia ngatho amen amen. Well, thank you so much mundu ukenda kumagaria kamodo kana kumagaria taito ino ya kamodo no amuikirie kanyamu karia Ngai akumuhotithia gwetukira na mbeo ndakonda heana ya 0703 748 325 0703 748 325 0703 748 325 rocio korore mwega riu ino kamodo gutwara ko ino ukigiro no taito ni murata wakwa kama harengo ni twandi uyu kuga ikio ya pegi kale hau no ikio Kadiwa murata. So thank you so much mukigena mahinda mega Ngeya marathima na mariga kwina Mother's Day koguo mundu kwenda kuhurithia mamu wao bisha kuma riu nginya Sunday na no to extend next week maybe nginya Wednesday aiko mami wanyu no wende kumuhurithia bisha cia Mother's Day twina offer ya ciringi 2,000 hari bisha 10 ni undu wa offer ya Mother's Day todo Sunday ni Mother's Day so thank you so much and God bless you. Your
Chokaje tondo endore kedo oiga tore kene we mugieki andore kedewe ore mugi mau ale magoro na ke hakugeta ale magoro na ke hakugeta we enera gai we na magoro na to karo de osio we na tupa de ocio, orena ballero, que será que iwe, na maguro, que será que iwe, na maguro. Y te muevo turio, muene de tire, quiero el calajango, es quererá. Nyeke moto matikia mote ke one moyo isike ne bashi enera gai we na maguru ando karo de osio we na turupa ando karo de osio ore na badero enera gai we na maguru we enera gai we na maguru. Hey